Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ wĩ kũigua ũkamenya kana nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. No mbere ngũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha Mike Chenga na timu yake ya Kĩmũrĩ makorwo magĩtabania tabarĩra ĩyo. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Senator wa Murang'a Joe Nyũtũ anyitĩrĩire atĩ President William Ruto akinyĩirwo akinyĩrĩirwo nĩ kana akinyĩrwo nĩ gwetha akinyĩrwo nĩ gwetha mũtirithia wake wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 no nginya etĩkĩre gũtabania ithurano cia wamũrani gatagatĩ ka arĩa othe makenda gũtuĩka mũnini wa president nĩguo agatonya gĩthurano-inĩ na ũrĩa wĩna wĩtĩkĩrĩku mũnene makĩria. Nyũtũ ongereire atĩ ũrĩa maũndũ maikaire kahinda-inĩ gaka, president no akorwo na nditi ya gũtetera gĩturwa gĩake na nĩkĩo arabatara kwerũhia wathi wake na mweke wa mũtirithia mwerũ. Mbũgũ cia Nyũtũ iranyitĩrĩra atĩ wagĩrĩire kũnengerwo mũmbunge wa Kĩharũ Samson Ndĩndĩ Nyoro. Wairwa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aramũrĩka ndeto ĩno na njĩra ndikĩru. Ndereti ya ndama cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ĩrĩa ĩrurĩire kaunti-inĩ ya Murang'a, atongoria amwe a kaunti ĩno makĩnyitĩrĩra atĩ nĩ ihinda rĩao rĩa kũruta mũtongoria wa kĩrĩma thutha wa kwĩhanda na Kiambu na Nyĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 25 no ĩrathiĩ na mbere na kũhurutĩrwo ĩgwate makĩria. Murang'a ndĩrĩ na mbara na andũ kana aikari a kaunti ici ingĩ. Murang'a kĩrĩa ĩrauga nĩ gũthaithana ĩrathaithana, tũgathaitha Agĩkũyũ othe tondũ maimire Murang'a handũ hetagwo Mũkũrwe wa Nyagathaka, tũkamera rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ tũkamahoya metĩkĩre kũnyitĩrĩra ũyũ witũ wa itũra rĩrĩa makiumire, tondũ rĩu twĩ nake ũroneka nĩ akinyĩrĩte ikĩro. No kahinda gaka tũhana ta rũrĩrĩ, ti kahinda ga kuga Kiambu, Meru, Nyĩrĩ, Embu na kĩ. Tũngĩthiĩra njĩra ĩyo nĩ tũkũhĩtia. Atongoria arĩa maumĩte gĩtaro gĩa gatagatĩ nĩ makwendwo magaciraga marĩ hamwe, makariagia mũgambo ũmwe, nĩ tondũ kũrĩa tũrorete 2027 na 2032 tũgateithĩka nĩ gũkorwo tũraria na mũgambo ũmwe ta rũrĩrĩ. Seneta wa Murang'a ũrĩa ũkoretwo agĩtenderia ndereti ĩno kuma mwaka mũhĩtũku anyitĩrĩire atĩ President William Ruto nĩ agakorwo na kĩbarũa kĩritũ gũtetera gĩturwa gĩake tigiti wake wakorwo o ũrĩa warĩ mwaka-inĩ wa 2022, na nĩkĩo Nyũtũ arendekithia ithurano cia wamũrani gatagatĩ ka andũ arĩa othe marenda gĩturwa kĩa mũnini wa president citabanio nĩ amemba othe a kĩama kĩa UDA na ngwatanĩro njariĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ tũrabatara tondũ menya kũ defend gĩtĩ gũtihana ta gwetha gĩtĩ rita rĩa mbere, no tũbatare twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo nominations, tondũ deputy president arĩ ho na Ndĩndĩ Nyoro arĩ ho, hihi gwĩkwo nominations o thaa ici ciĩte iria ingĩ. Wakorwo nĩ deputy president ũkahotana rĩ, then president nĩ akamenya nĩwe popular, koguo oke nake. Wakorwo nĩ Ndĩndĩ ũkahotana rĩ, nominations rĩ, president nĩ akamenya nĩ Ndĩndĩ popular, oke na Ndĩndĩ. Njata ya Samson Ndĩndĩ Nyoro, mũmbunge wa matĩna merĩ akĩrũgamĩrĩra gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri na mũtaaramu wa ikonomĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũcangarara, arĩa maramũnyita mbaru maroiga atĩ ũgĩ wake maũndũ-inĩ ma wonjoria na ũkũria wa bũrũri wĩthĩ na rekondi ĩtakuhĩrĩirio nĩ aruna ake ũthii wa na mbere, kũndũ nginya amwe mathiaga gũthoma njĩra cia gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere Kĩharũ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmĩte ethondekere kĩũga gĩa kwendeka. No amwe matongoretio nĩ mũmbunge wa Saboti Caleb Amisi maugĩte atĩ Ndĩndĩ onania matanya make tene mũno, ũndũ ũrĩa ũngĩhe thũ ciake ihinda rĩiganu rĩa gũcingimania njata yake. Kũhĩtũkĩra akaunti yake ya X, Amisi augĩte atĩ angĩkorwo William Ruto nĩanĩrĩire matanya make rĩrĩa arĩ rungu rwa President Moi, angĩaninirwo orĩo na maũndũ make maharagane. Koguo Ndindi Nyoro no nginya onake arore nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya kũbuata maũndũ maya, ndagagĩũke nake acoke erikanie maũndũ-inĩ maya mothe, acoke atiganĩrio nĩ andũ othe, atigwo kĩwanja-inĩ e wiki agĩthaka mũbira e wiki. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrabatara gũkorwo na atongoria a rũciũ, na atongoria amwe a rũciũ nĩ acio tũrona matirĩ na mahĩtia nĩ kwenda nĩ kwanĩrĩra no mende itĩ. Kĩrĩa kĩrĩ ho nĩ atĩ nĩ atongoria no mahinda matarĩ makinyu. Niĩ njugaga tũrere tũtegwa twitũ, na ndĩ ũmwe wa kũrera tũtegwa twitũ, na ndingĩtĩkĩra tũtegwa twitũ tũthũkangio. Nĩ mũraiguire nĩ ndaigire anake aitũ matige gwĩtwo mũngĩkĩ na matige kũhũragwo. No nawe Nyũtũ mũgokaga mũkahoya kĩrĩra. Gatagatĩ ka maya mothe, munini wa President Rigathĩ Gachagua ndarĩ araikia mũrũgamo wake igũrũ rĩa ndereti ĩno ĩrĩa ĩrongoreirie gũikia kabirũ wĩtĩkĩrĩku wake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ona kũrĩ o ũguo, wakiri na mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Gĩtaũ wa Kahiga augĩte atĩ mĩrũgamo ĩno mĩerũ ya ũteti yaya kũrikarikia mũkuru wa njatũkano gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ rita rĩrĩ arũmĩrĩri a Rigathĩ Gachagua makĩgũthithanio mĩtwe na a Ndĩndĩ Nyoro o rĩrĩ kĩrĩma gĩtahonetie nguraro cia njatũkano cia gĩthurano kĩhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũrĩa ũroragĩirwo nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Roysambu nĩ ũkũrĩkanĩte mocarĩ-inĩ ya City rĩrĩ maabitha a ũthuthuria moete mbica cia CCTV gwethana na mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno. Kũrũmĩrĩra ngero ĩno, thirikari ĩrutĩire mũkana arangĩri watho wa kwandĩkithagia ageni othe arĩa magena nyũmba-inĩ ta icio. Winnie Kimani wa Mũngai nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũthenya ũmwe thutha wa ngero ĩrĩa ĩkuruhanĩte mũirĩtu ũroragirwo na njĩra ya magigi mwena wa Roysambu, maabitha a ũtuĩria wa ngero cia wĩkinaĩ a DCI marokete nyũmba-inĩ ĩno ya Airbnb kũrigicũra kĩrĩa kĩrathire na mbere gũkũ. Wa mbere moete mbica cia CCTV nyũmba-inĩ iria irĩ hakuhĩ na kũrĩa ngero ĩno ĩrahanĩkĩire, marongoreirie kuona ũthiũ wa mũgeri ngero ĩyo. Makĩria ya mathaa matandatũ maabitha DCI mauma na wĩra wa kurugucania na mbica-inĩ ici mwĩkũĩrwo akoneka akĩaria na thimũ nduka-inĩ, akanengera mwendia thimũ, akaneo cabi na gũthiĩ hanini, acoka akarĩha na gũthiĩ biũ ihinda rĩrĩ rĩothe ekĩrĩte ngũbia na kuoneka arĩ na ihenya. Ici nĩcio mbica cia mũthia kũnyita mwĩkũĩrwo ũcio kuona agĩrĩirwo kũrehe cabi kiumia kĩroko no ndaigana kuoneka nginyagia rĩrĩa ngero ĩyo ĩramenyirwo nĩ mũrangĩri ona thakame ĩkiuma nyũmba-inĩ ĩyo na yahingũrwo mwĩrĩ wa mũirĩtu ũrakorwo mũhuko-inĩ wĩ mũtinangie na ũtarĩ na mũtwe. Maya magĩthiĩ na mbere gũkũ nakuo mocara-inĩ ya City, bamĩrĩ ĩmwe nĩ ĩyumĩrĩtie na gũkũrana mũirĩtu ũcio ta mwendwa wao, ĩndĩ matinetĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ gũkĩrĩkana ararĩ mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 20. Kũrerĩkana atĩ mũirĩtu ũcio erĩte mũratawe athiĩ ranji na mũrata ũngĩ mwena wa Roysambu no ndaigana gũcoka kana kũnyitĩkana na thimũ, bamĩrĩ ĩkiuga ndĩkwaria ũthuthuria ũtarĩkĩte. Kuona gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩa kerĩ ciumia-inĩ igĩrĩ kĩhanĩkĩire nyũmba-inĩ cia Airbnb, thirikari yathĩte arangĩri othe kwambaga kwandĩkithia agendi nyũmba-inĩ ici matanaingĩra, makĩandĩkithia maũndũ ta namba cia gĩbandĩ, cia ngari, rĩrĩa maingĩra na rĩrĩa mauma. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai. Nĩ wega mũno Winnie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Atwarithia a matatũ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ monanĩtie dalili cia kũng'athĩria rĩtana rĩa kũmoria mathamĩre thitĩnji-inĩ njerũ ya ngari ya Asian Quarter ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ ona thengia ya mamirioni ma mbeca gũitĩrĩrwo tabarĩra-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩgĩte kũhingũrwo nĩ President William Ruto. Gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga anyĩrĩire atĩ thama ĩyo ĩgũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ wonjoria taũni-inĩ ya Nyĩrĩ. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Rware etagwo Martin Mũnene. Itanya rĩa kũnyihia mũhatĩkano taũni-inĩ ya Nyĩrĩ na njĩra ya gwaka thitĩnji njerũ ya ngari cia ũkuui wa mũingĩ ya Asian Quarter rĩa ya gũtuba. Angĩkorwo matereba nĩ mekũng'athĩria kaimana rĩtana rĩa gũthama thitĩnji-inĩ ĩno njerũ ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mamirioni ma mbeca. Aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkuui wa mũingĩ arĩa matarenda kwaria kamera-inĩ makauga matirenda thama ĩno kuona nĩ maretigĩra biacara ciao kũgwa, kuona kũrĩa mararora athii matimenyerete. No gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga nĩorĩtie onjoria kwaga kũgĩa guoya kuona thama ĩyo ndĩkũhotomia wonjoria na njĩra o yothe. Athĩ na andũ a matatũ na tũkabangana ũrĩa magũikũrũka. O nĩ matũhoire magĩtwĩra kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ rĩ, na nĩ hĩndĩ kwĩna mĩthiĩre mĩingĩ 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 rĩ, tũrekereriei twambe tũthũkũme Dithemba ũguo tũrarĩ, twoka January twambĩrĩrie, na ndĩna gĩkeno ngiuga atĩ already nĩ tũgĩte na ũhoro wao ũrĩa magũthiĩ. Kahiga arauga thama ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere kuma kiumia gĩũkĩte nginyagia kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kerĩ. Gatagatĩ ka rĩu na kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka nĩ magũkorwo othe matatũ ciothe cikũrũkĩte. Makĩrĩkia gũikũrũka matatũ Nacio nĩ wega kũgweta atĩ andũ arĩa nduka iria twĩ nacio kũrĩa nĩ 600, mĩkawa nĩ 10 kana 5, kwĩ na cioro na kĩ, na andũ arĩa mahoire indo icio nĩ andũ 2,900. Koguo kũmathuthurania andũ acio no nginya gũgaikio, gũgacukĩrwo mĩtĩ kana andũ mahũre balloting, na koguo nayo nĩ program ĩrabangwo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ augĩte nĩ gũgũkorwo na kũndũ ngari ingĩrũgamaga taũni, na koguo onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ matikae kũgiĩka. Na oho kuga thama ĩno ĩtanyĩtwo kwandandũra taũni ya Nyĩrĩ nĩguo ĩhuane taũni ingĩ nene. Thiĩ ahũri a biacara ta nĩ mecirie ũhoro wa Nairobi, gũtirĩ kwagĩa atĩ handũ stage ĩmwe o harĩa twari tũthiaga tũkĩmuvaga, gũkagĩa Kayole, gũkagĩa kũrĩa kũngĩ. Ona ithuĩ nĩ twĩtĩkĩre gũkũra na tũtige kũ resist change, tondũ thĩna wa binadamu ũkoragwo arĩ kũregana na ũgarũrũku. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana matereba nĩ megwĩtĩkĩra kũiyũkia rĩtana rĩa gũthama, kuona warĩ mathame mweri wa 11 mwaka mũthiru, no ĩndĩ gũkĩrema. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene. Martin Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ na njĩra ta ĩno kũmamũkĩra wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩrenda gũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mike Jenga na Ndĩritũ Ihũra. Na ũmũthĩ nĩ ndaigua mararĩrĩria ũhoro wa ũrĩa rũhonge rwa magoti na thirikari ciranjia gũkũnjanĩra cati. Kuhana tia mundu gwitwo Jenga, happy new year. Happy new year to you too, my brother. Karibu yes, sana. And good to see you. Karibu karibu, twakoretwo twagucukana na Kamau. Friday tukiuga weciragia rutigathira. Ndĩrerirwo nĩ mũndũ rũtha nĩ rũthiraga. No rĩu nĩ rwathira. Na ndĩraiguire ndeto ĩyo nĩ ĩranginyĩire na njĩra na mũrurumo mũnene mũno kũrĩa gwitũ Ngemwa Ikinũ. Na ndĩrakiuga no wega ũrĩa othe mũkwenda kuga rĩ, nĩ inyuĩ mwĩ gũkũ. No gũkũmiss tũrakũmissĩte. Na nĩ ngakena mũno. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arerorera TV wĩna kũu mũciĩ, nĩwonaga maũndũ maingĩ mũno na tangĩreciria nĩ makoragwo kuo. Rĩu we ũrarĩ mpendwa mtazamaji. Kabisa. Rĩu no agĩcoka mwena ũyũ ũngĩ wa utangazaji. Nĩguo nĩguo. Asante. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrora mũno mũno ngucanio na mbĩtĩka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo gatagatĩ ga thirikari na igoti. Na rĩrĩa tũrauga thirikari na igoti rĩngĩ no ũkarigwo nĩ atĩa, tondũ othe nĩ kĩndũ kĩmwe. No nĩ gũkoretwo kwĩna mĩario ĩrathiĩ mũno. Ndiũĩ kana ndĩronire Chief Justice Martha Koome akĩaria mũthenya wa ira, mũthenya wa ira akiuga tũngĩthiĩ gacĩra kau tũragerera nĩ gekũrehe kĩndũ gĩtagwo anarchy, kana kwahota gũkorwo kwĩna thigithigi nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na Mike ona mũke tarĩu na mawakirie na njiguaga nginya majaji mothe othe gũtirĩ mũndũ ũthomaga kĩrĩa tofauti. Mathomaga the same thing, the 44 units cia law nĩciothe mathomagira mũndũ agagĩthiĩ agĩspecializaga na kũu rũgongo. Na hihi no ndĩyũrie nĩ andũ nĩ mũndũ ũmwe ũrarega kũrũmĩrĩra watho kana nĩ thĩna nĩ watho kwaga kũrũmĩrĩrwo kana nĩ watho tũtarĩ. Kĩu nĩ gũkorwo kĩũria, na niĩ reke ngũtige moko-inĩ macio. Na nderwo ngũgeithie mũthuri wĩtagwo Kĩmari wa Grato Mwanjĩra kũrĩa Kĩambu anjĩra atĩrĩrĩ, aikarĩte thĩ na karamu athome ũhoro ũcio wa watho. Asante Kĩmari, ngatho nyingĩ mũno mũno. Yes. Nĩ njũĩ wathiĩ mathiko. Please tutwarire rambirambi citũ kwĩ Mũcembe na family yao. Thank you. Mere pole sana. Asante. Ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga gwitũ mwĩ mũtũ manjĩtaga Njenga wa Mbũi, na ũmũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Njamba good morning. Good morning. Ũrĩ ho? Ndĩ ho. Ĩra ndĩ ho na ndirĩ na ũru. To ũrĩa Jesu na arĩa akũre me ndũgũ mũno. Me ndũgũ. Ĩni. Na ngari cihũrĩte bara. Rĩu bũrũri rĩu nĩ ũcokereirie. Andũ rĩu nĩ manjĩtie gwĩcoka mũno mũno mawĩra-inĩ. Na ngwĩciria mwaka ũyũ rĩu andũ matirĩ na andũ maronire kanyoni wa ng'ethe mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Rĩu rita rĩrĩ nĩ gũcokanĩrĩria kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩhota gũcokanĩrĩria o ihenya o rĩrĩa rĩothe ũngĩhota. Na tondũ nĩ twendaga gũteithia by the way, Kamau ageragĩra kĩ? Ageragĩra Kiambu Road mena Njoroge. Bara ĩyo nĩ ndĩmĩgereire thikũ ta 2 na nĩ kwenda borithi ya traffic. Ta rĩu ĩragerera DCI. Nĩ ũndũ ũngĩ access DCI. Ala. Ũngĩtonyere kũ? To ngari ciothe cia Kiambu rĩ cihũraga bara. Mĩena yothe o ũguo. Rĩu ta Thika Road kwĩ kĩharĩro mũno tondũ ũikaraga rĩni-inĩ yaku. Ĩĩ. No ndũĩ rĩu ĩrĩa nĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu ona arĩa maroka ku access services kũu kwa DCI ndũngĩtonya. Arĩa maracoka na Kiambu matingĩthiĩ. Rĩu ũkanyitana. Ciothe. Kũrĩ hĩndĩ ĩmwe kwarĩ na mũnene ũmwe wa thirikari waikaraga na hau harĩ na ithaa rĩetagwo happy hour. Ĩĩ. Wahingũragĩra igathiĩ. Arĩkia kũrĩa sausage. Ũciĩtaga atĩa? Sausage. Arĩkia kũrĩa sausage rĩ. Akiuga agagĩatha ngombo ciake. Ĩĩ. Borithi cia traffic. Hingũrai. Hingũrai Kiambu Road. Rĩu thaa ici ũrona ona harĩa Mũthaiga. Ndĩrona kabara ga gũthiĩ Mũthaiga, Mũthaiga nguo ciothe. Ndimegeraga no nĩ ngereire thikũ cigana ũna. Gũcia nĩ kwenda gũikarĩrwo na nderwa nganga nginya minister igana ũna maikaraga na hau. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũtikĩbangĩre andũ a Kiambu. No kwenda kũmenya rĩrĩ exit routes. Ona ũrĩa hana kũratuĩka anga nĩ arĩa anga expand anga mbeca mũthuri ti mũrĩu nĩ atwĩra ciakĩgĩire kũ. Nĩ arĩa anga barabara ĩyo anga yaramio. No no ngĩrora na ũndũ ĩ mũtugo wa twarithia ngari rĩ, nĩ nyonire no kaũndũ. Mũndũ ena gĩkari kĩnene mũno ũkona ma Njenga aragerera kwĩna ngari ingĩ iroka no ndarĩ na ũhoro. Nĩ kũrĩ tofauti ya mwene ngari na ndereba. Okay. Matereba nĩ anyinyi mũno, ene ngari nĩo aingĩ. Na ndiũĩ ngwĩciria na ndiũĩ kũndũ kũu ndiũĩ no traffic metagwo commandant ka metagwo atĩa ka commander ũrĩa metagwo rĩ no nyende kũmenya nũ ũcio ũrũgamagĩrĩra kuma haha Runda Ridgeways kabara kau ũguo nĩ chaos. Ndĩrĩ ũndũ ũngĩ na no nĩ racabu kwe Mũthaiga North nĩndwakĩona matũra macio gũkũ Karura kwĩna wabici ici cia KFS cia nĩtwaria ũhoro wĩgiĩ DCI. No ngwĩciria hĩndĩ ya mũrĩu rĩu gũtigĩtwaragwo andũ harĩa DCI rĩu ngwĩciria no korwo wabici ĩyo ĩkĩrĩ na bata. Twagumie. Isaia 41 kamũhari ka 4 ndĩrenda gũthomera ateti a mũrĩu na arĩa angĩ and company. Isaiah 41:4 no ũbangĩte na agatũma maũndũ maya matuĩke. Ona no ũbangĩte na agatũma maũndũ maya matuĩke. No ũbangaga ũrĩa maũndũ marũmanagĩrĩra kuma o kĩambĩrĩria. Niĩ Mwathani, o niĩ Mwathani, ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria na ũgakorwo kuo mũthia-inĩ. Amen. Nĩ ũbangaga. Yes. Na nĩwe ũigaga maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Augaga atĩ nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩrĩro. Nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩrĩro. Na Njenga ũnjĩtĩkĩrie ndĩrakwĩrĩte tũratigirwo nĩ sister in law wĩtagwo Teresia wa Moyo Mũrĩu. Pole. Na tũgakĩmũhurũkia kũrĩa Joy Pole Mũrĩu na Stacy tũkamũhurũkia kũrĩa Kamĩanda Gakanga mũthenya wa Friday. Friday no. Poleni sana. Kũrĩ family ya mũthuri ti Kĩhoto na kũrĩa kiumĩte na family ya Frederick. Poleni sana kũrĩ family ya Teresia wa Moyo Mũrĩu. Wakiri Edward Mũrĩu, karibu sana. Thank you muno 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 Warihora na Mike Jenga. Happy New Year. Na ngore Happy New Year. Happy New Year. Kai mũndũ atemboteke ũguo. Kai mũndũ athurwo ateaga arata. Nĩ tuonanaga ũtathurĩtwo mamwe. Atĩrĩrĩ. Kana nĩ mĩhang'o ĩngĩ. Atĩrĩrĩ. Gwĩtagwo kũhanda ndaganu. Na nĩkĩo ndoka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩmũrehere ngeithi cia gĩcicing'a. Cia mwaka mwerũ kuma Gatanga. Na andũ a Gatanga maranjĩra mamwĩrorere kũmwĩrorera na nĩ makenaga mũno nĩ wĩra wanyu manjĩra ndĩmũrehe ngeithi cia mwaka mwerũ. Ndĩratindire kũ mũthenya wa ira kũrĩa wabici citũ cia Member of Parliament kũbanga maũndũ ma basarĩ mwaka ũyũ, ma maĩ mwaka ũyũ, ma barabara mwaka ũyũ, ma thitima nĩgetha tũnyorokie Gatanga. Na nĩ Gatanga tukiugaga wendani ũkĩrĩte wĩka atĩa? Wendani ũkĩrĩte ũtonga. Na njũĩ Gatanga nĩ kwega. Na mbura ĩyo reke njuge mbura ĩyo ũrĩa ĩroira andũ no ndura marathuria Ngai makĩmwĩra nĩ thengiũ tondũ tũbebe kũu nĩ twega. Avocado ndĩrakwa iragwa nĩ kwa iragoya nĩ iciarĩte. Na kahũa nako nĩko kau. Namo macani wa kerĩ nĩ hĩndĩ ya magetha ma kĩndũ gĩtagwo maembe kũrĩa gwakwa ithanga tondũ twambie cooperative cia kũhota kwendagia kuungania makorobi ma kĩndũ gĩtagwo maembe macio mothe. Tũkenderia andũ, tũkenderia mafactory ici cithondekaga juice, nakuo nĩ kwega mũno makĩria. Koguo Ũrenda kuga maembe rĩu nĩ meru? He ndũke ndũkũmaria nginya wĩ mũtenamo. Nĩ maingĩ mũno na nĩ marĩa metagwo mapo kana ngoe. Rĩu ũngĩkũra Marĩa me kĩhĩndĩ thĩinĩ? Nĩ marĩa marĩ ihĩndĩ. Makahĩta kaigana ũũ, kĩu kĩngĩ gĩothe rĩ nĩ mũrĩo mũtheri. Harĩ tũkĩ twĩ ndigi. Kana gũtirĩ ndigi, warenga ũguo wekĩra hia, ndũkĩra kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ. Ndũkĩra kĩndũ kĩngĩ. Ũcio no akĩrĩ Edward. Mũndũ mwĩrĩgaine. Mũtu tũrarĩ nake nĩ weekend mũno mũno tũrarĩ nake. Very nice. Ndakĩna kaũru nake, no ara no ara no ara no ara no no arahũra hianyũ. Ĩĩ, na nĩ mwega mũno, nĩ nake ngewaithia. Tagwo Mbũrũ Tamani. Mbũrũ Kamau. Ndare Mbũrũ Kamau. Ningĩ twĩna wakiri Paul Macharia. Wakiri, karibu sana. Ndagĩthĩka mũno ndĩ ritũ na gwitũ kũrĩa Moro karirikania gũtigĩkũraga maovacado ta kwa By the way, nĩ kũrĩ cash crop kũu? Nĩ mahũa ma cash mbere. Crop nĩ mathirire, andũ mamunyire, rĩu makũndũ makũragia mbembe, waru na minji, na nĩ mamwĩroreire mũno na nĩ mamũgeithia. Moro mũmbunge waku etagwo atĩa? Alfred, Honorable Alfred. KK KK nĩ Ĩĩ, ũrĩa warĩ ho rĩ nĩ arĩ deputy speaker no ndagĩcokire. Ndũĩ kwĩ Njoro na Moro nĩ kĩ? Moro rĩ, karirikania ĩ Kuresoi North. Oh. Rĩu nĩ kwĩna Kuresoi North na Kuresoi South. Ndũĩ wagweta Moro tugaga nĩ gwa KK. Rĩrĩa akĩgayanirio Oh. ĩgĩnyihanyihia. Njoro. Ĩĩ, kwĩna Njoro, kwĩna Moro, kwĩna Karirikania, kwĩna Kĩrĩngĩti. Mĩtĩ no mũrathũkangia gĩthaka. Gũthũkangia nĩ wĩra. Nĩ etĩkĩririo. Gĩthaka nĩ kĩahingũrirwo. Ĩĩ, no rĩu ĩyo ĩ mwena wa Njoro mostly. Rĩu mwena wa gwitũ kĩrĩa gĩkũraga no mbembe na heho. Ngwĩciria ona heho nĩ nyingĩ. Kwĩna jam. Kwĩna jam. Plums. Hĩ, ci nyingĩ na ngario nĩ nyingĩ biũ kũu. Icio nĩcio andũ makĩhũranaga nacio handũ ha gũkĩmota maavocado. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Njenga mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, twĩna mawakiri haha. Kũratuĩka atĩrĩ, matirĩ na wĩra wa kũruta tondũ rĩrĩ, why hire a lawyer or you can buy a judge? Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio. Ni na hena statement, ngwĩciria nĩramĩonete, statement ya Chief Justice. Yarĩ na tũmaũndũ tũingĩ mũno aragweta, tũngĩamba kũgweta oro tũnini. Araugĩte kuma ũmũthĩ jaji atue cira kũringana na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire, without impartiality, na nĩ JSC ĩraragia mũthenya wa ira. Magakiuga kwĩna majaji, atĩ nĩ kũrĩ njĩra ya jaji ya kweherio wabici. Harĩ ũhoro wĩgiĩ commission ĩkoretwo ĩkĩreceive complaint anga 22 about judges, makauga 13 were dismissed, makauga atĩ 6 judges makoretwo makĩũrwo ma respond to petitions, mana petitions inya igĩtuĩka admitted, 49 marathiĩ na mbere na gwĩka preliminary investigations, jaji atatũ makĩehera thĩinĩ wa judiciary 2023, hena ũmwe wathire retire, erĩ nĩ marĩkĩtie kũ face tribunal na magatuĩka nĩ meherio, nĩ makeretie ũhoro wĩgiĩ 25 disciplinary cases against judicial officers, magagĩtarĩria maũndũ matiganĩte, no magacoka kĩa mũico harĩa makauga atĩrĩrĩ, nĩ mandĩkĩire president tondũ nĩ marenda kũgĩa na gĩikaro nake. Rĩu wakiri ndakĩrĩ haha. Karibuni. Na ndakuonete kũrĩa, wakiri Macharia, rĩrĩ kũrarĩ na mũrũrũngano. Ndĩrenda kwanjĩrĩria nawe nĩguo tũgĩe twambe kĩondo gĩkĩ kĩa mũrarũrũnganĩte nĩkĩ mwĩ ta mawakiri, nĩ atĩa mũrendaga, nĩ message ĩrĩkũ mũrendaga gũkinyia? Na ndĩronire ona mũjoinĩtwo nĩ mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, onake ararĩ o hau. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ mũrendaga gũkinyĩria president na thirikari, na nĩ atĩa mũrenda mwĩ ta mawakiri? Kĩrĩa gĩatũmĩte tũrũrũngane mũthenya wa Friday, na twarũrũnganĩte mawakiri Kenya ng'ima, hena amwe matarĩ gũkũ Nairobi na he kũrĩa marĩ. Message itũ nĩ simple. Turenda kuga atiriri, hindi iria 2010 akenya mathurire gatiba ĩno njerũ, hena kĩndũ meheire na nĩkĩo gĩtagwo due process. Due process yugaga atĩrĩrĩ, Nderitu, angĩkorwo mũndũ nĩ ahĩtĩtie, wagĩrĩire ũbuate mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũbuatwo nĩgetha wone kana nĩma nĩ ahĩtĩtie kana ndahĩtĩtie. Tũkuga atĩrĩrĩ, katiba ĩno yatũheire kĩndũ gĩtagwo institutions, na institution ici rĩ cirutaga wĩra nĩ ũndũ wa gũteithia mũkenya, na nĩgetha tũhote kũhe institution iria cithondeketwo nĩ gatiba hinya rĩ, no nginya tũgetĩkania na ũruti wĩra wa institution icio. Na nĩkĩo ona tũngĩcoka thutha hanini tũtanakinya ithurano, mĩrengo yothe nĩ yaugaga atĩrĩrĩ, mwĩtĩkĩre wona mwahotwo mũtigathiĩ bara, mũgathiĩ igoti-inĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ pronouncement ya igoti rĩ nĩ thutha wa kũrora wĩira ũrĩa ũrehetwo, ĩkonania kana hena cira kana hatirĩ cira. Rĩu kĩrĩa kĩratũmĩte tũthiĩ barabara rĩ, nĩ gũkoretwo na macira marĩa mararega ũruti wĩra wa thirikari na mawatho marĩa marathondekwo. Kĩrĩa kĩratũma mawakiri makaregana na maũndũ macio rĩ, nĩ ũndũ wa gatiba ya 2010 yarehire maũndũ marĩa magĩrĩire gũbuatĩrĩrwo ũgĩthondeka watho. Ta kĩndũ kĩmwe kĩa muhimu mũno nĩ public participation, na kĩndũ ũndũ ũgakoraga atĩ watho ũrĩa ũrathondekwo rĩ ndũra discriminate, ndũrahinyĩrĩria gaceke no ũgabĩva gatungu. Nĩ watho ũraiganania mũkenya wothe, na gatiba ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩtie o mũndũ o wothe angĩkorwo kĩhoto gĩaku nĩ kĩraunwo kana nĩ kĩhana ta kĩngiunwo nĩ ũndũ o wothe ũrekwo nĩ mũndũ o wothe, ti thirikari, nĩ mũndũ o wothe, no ũthiĩ igoti-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩaheana order, order ya igoti yagĩrĩire gũbuatwo nĩ mũndũ o wothe, na nĩkĩo wonaga hena makinya marĩa magĩrĩire gũkinyũkio angĩkorwo ndũiganĩire na ũrĩa itua rĩa igoti. Hena appeal, no review, no woe makinya marĩa watho ũrehete. Ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo igoti nĩ rĩaheana order rĩ, we ũtarakenetio nĩ order ĩyo rĩ, oya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire kĩwatho, no ti kuga atĩ ndũkũigua, ndũkwĩrwo na ndũgwĩka. Koguo kĩu nĩkĩo ũguo nĩguo tũthiĩte. Tũtithiĩte kũu igoti-inĩ kuga andũ arĩa mena mahĩtia matikoerwo ikinya. Tũtirũrũnganĩte kuga atĩ hakorwo hena njanji wĩna mahĩtia ndakarutwo wĩra. Ũrĩa tũruga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hena gĩtũmi kĩrĩa ũrona njanji kana he ũruti wĩra wa majanji wĩna mathĩna rĩ, hena makinya marĩa magĩrĩire gũbuatwo. No rĩrĩa uga ndũgũbuata order ya igoti tondũ we mwenyewe wĩna ũndũ wonete kana wĩna ũndũ ũĩ na ndũraũrehe kĩng'ang'a-inĩ kana ndũraũtwara igoti-inĩ kana ndũragĩthitanga njanji ũcio nĩgetha onake agĩtetere, ũkaga gũbuata order ya igoti, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũmũthĩ no njage gũbuata tondũ ndĩna mahinya. Wĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mahinya rĩ, angĩaga gũkenio nĩ order ya igoti angĩka atĩa? Tũrauga atĩrĩrĩ, simple, reke tũbuate mĩtaratara ĩrĩa gatiba ĩtũreheire. Na nĩwe harĩ kĩũria kĩrarũmanĩrĩra na rĩrĩ, inyuĩ rĩ, tiga nĩ ateti kwaria rĩ, nĩ mũngĩreĩrire kwĩna thĩna thĩinĩ wa ũtongoria wa magoti? Mũrĩ mwakira ũguo, mũrĩ mwakira mũkauga atĩrĩrĩ, itua rĩu rĩatuo rĩ, taguo na ithuĩ tũtarĩ na harĩ na kaũndũ tũrenda ona inyuĩ kũmũkanagia, mugaga mwĩ learned friends. Learned friend mwathire kĩrathi kĩmwe, majaji macoka njega makĩeherio, magagĩtuĩka mwena ũrĩa. Rĩu andũ aya rĩ, nĩ andũ a uthi ũmwe, ona no ũkorwo ũrĩa mathomaga nake no rĩu nĩ njanji na wakĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũkwenda hihi kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe rĩ, nĩ tũrĩona mũkĩrũrũngana nĩ ũndũ wa magoti kũrĩa mũthiaga? Reke nyambe ngũtũnye uthi. Kwĩragwo thia ndĩthũire mũmĩoni, ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Thia nĩ nyanĩrĩre. Thia nĩ nyanĩrĩre. Atĩ thia ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri, ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Na hihi he kaũndũ kamwe hihi mũrata wakwa atigana thutha, kĩndũ gĩtagwo mũbangĩre wa thirikari thĩinĩ wa katiba itũ. Twaire katiba itũ tũkĩmĩta Commonwealth form of constitution, na Commonwealth constitution cikoragwo na honge ithatũ. He rũhonge rwake twĩtaga rwa president, executive, the executive, legislature, bunge, na nĩyo bunge, na kĩndũ gĩtagwo magoti, judiciary, na nĩyo judiciary. Na honge ici ithatũ rĩ, wĩra wacio nĩ kũmũrĩka, kũmũrĩkana, nĩgetha rĩrĩ president angĩthiĩ ainie mĩhaka rĩ, jaji akamwĩra aca, hau no ina watho. Na ithuĩ twĩ kũrĩa parliament rĩ, tũka oversight, taka tũkarora na tũkoigĩrĩria kĩndũ gĩtagwo judiciary. Na gũtikĩrĩ mũndũ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ciothe nĩ ciganaine. Nĩyo spirit ya katiba itũ, nĩgetha kũgĩe na ũigĩrĩrĩku atĩ gũtirĩ rũhonge rwĩna hinya gũkĩra rũrĩa rũngĩ. Na nĩkĩo ndakwĩra ndĩthũirwo mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri, ta mũmĩanĩrĩri. Nĩ ũrĩgĩte kuona igoti rĩkarũgamia bajeti ĩhĩtũkĩtio nĩ parliament, na nĩ kwagĩrĩire mangĩkorwo nĩguo nĩguo wega, no nĩ ũkuona igoti nĩrarongoria maũndũ ma parliament. Ona igoti president eka kaũndũ kĩo maũndũ maya meho rĩkarũgamia kareka maũndũ marĩa mangĩ. No ngũrie kĩũria, ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ igoti nĩrĩrũgamia parliament budget finance bill yake ndĩgathiĩ na mbere rĩ, nĩ arũgamia president e mũbango-inĩ wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo universal health kũrĩa kwa NHIF, andũ matige andũ tũnyihanyihĩrio kandi cia harambee mĩhuko rĩ, no ũroraga kĩndũ gĩtagwo magoti. That's the point. Na hau nĩho maũndũ mothe gatũrũ ka ũhoro atĩ igoti mwena rũhonge rũrũ nĩrĩgatiga, mwena ũyũ ũngĩ nĩrĩgatiga, no wĩraga igoti tiga. Ũkoretwo wakiri mĩaka mũndũ ĩigana? Ũrĩa mĩaka 30 ĩrorete. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, na hau nĩho ngwĩciria, hau nĩho ũhoro ũrokĩra rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo president arokĩra iga atĩrĩrĩ, ta executive onawe igoti, you are out of order, tondũ mĩtuĩre yaku ya macira ndĩraringana na ũrĩa kwagĩrĩire na wendi wa andũ. Nĩ kuga hena kĩndũ gĩtagwo he kĩndũ, he mũrũngũra ũracenjania moko. Mũrũngũra nĩ mahaki? Nĩ mahaki. Teheria haha, ta tũcokie kũrĩa ũrĩa ta mũteti rĩ, magoti rĩ, ta rĩu kwĩna andũ mokaga atĩrĩrĩ, ona presidential petitions kuma kũrĩ high court. Waihũra, ngũgũtwarithia kahoro. Ta twĩre nĩ kũrĩ mahaki, ta twĩre ũmũthĩ. Ngũgũtwarithia kahoro, na nĩngwĩra maita maingĩ, ndũkahĩke ruo ta nyagaki, ngũtwarithio kahora, nĩkĩo tũkĩrwo mũthĩ tũterete. Na nĩwe nyagaki no Nĩ ndamenya kũrĩa kũrĩa imĩte. Ngũkiuga atĩrĩrĩ, president ena rũtha rwa gũkosoa igoti. President ena rũtha rwa gũkosoa igoti under the spirit ya kĩndũ twĩtaga balance, ya kĩndũ gĩtagwo ũigĩrĩrĩki wa honge icio ithatũ. Wa kerĩ, tũgĩthoma watho na mũthuri ũyũ twarĩrwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, absolute power corrupts absolutely. Absolute power corrupts absolutely. Rũhonge rũmwe nĩkĩo ndoria Waihũra, ndamũria no ũkocoaga igoti rĩ, angĩkorwo igoti nĩ rĩrakocoa parliament na rĩgakocoa president, nĩ kuga rĩo rĩ hena kaũndũ ka rĩra. Nĩkĩo ũrona rĩu nĩmokĩra ningĩ, tondũ matiramenyete gũkocowo. Na absolute power corrupts absolutely kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩ Njenga waheo, ũngĩheo watho wĩ wothe, hakorwo hatirĩ mũndũ ũrakwĩra hau nĩ hega, hau nĩ horu, ũthiaga ũgatororia. Na hau nĩho tũrĩ. Wa kerĩ, mũthuri no akwĩre he kĩndũ gĩtagwo watho na katiba na spirit ya watho in a context ya society. Jaji nĩgetha atuĩke jaji aroraga maũndũ maingĩ mũno, akarora watho, akarora situation, na akarora kĩndũ gĩtagwo wagĩrĩru wa bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa Waihũra jaji athiĩte akoiga atĩrĩrĩ, president athire kũhoya kura akĩra andũ a Kenya na manifesto yake, niĩ ndaheo kamweke ga mũtongoria, he maũndũ merĩ ngwĩka. Ũndũ wa mbere nĩ ngwethera anake a mawĩra na ngũmethera mawĩra na njĩra ya gũkĩria iganda citũ cia mĩako na twake nyũmba. Wa kerĩ akera andũ atĩrĩrĩ, niĩ mĩrigo ĩyo mũrakua ya kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ, atĩ kũrĩa gwitũ Gatanga ndoraga kandi haha mũhuko cia mĩrimũ o mũthenya, gũtirĩ mũthenya tũtũmaga mbeca gũnyitĩrĩra mĩciĩ ĩrĩa ĩhinyĩrĩirio nĩ mĩrimũ, atĩ ndirĩ mũthenya itagũrwo thimũ atĩ he mũrwaru ũrahonire thibitarĩ fulani no ndangiuma tondũ ena mbiri ya 200,000 kana 300,000 kana mirioni. Kana ũkarwo thimũ kũrĩa gwitũ Gatanga ũkerwo aca, ona he mũndũ ũrakuire no ndangĩthikwo tondũ mbiri ya thibitarĩ ti nde. President akaiga atĩrĩrĩ, mũrigo ũcio nĩngũka kũmuohora, ndehe kĩndũ gĩtagwo universal health, o mũndũ arĩha 300. Kana mũrimũ wa cancer, o mũndũ arĩha 300. Kana mũrimũ wa cancer, kana diabetes, kana wa ngoro, kana wa higo, mũrimũ wothe ũgathiĩ na kandi yaku ũgathondekwo, mbara ĩyo ya kĩndũ gĩtagwo mĩrimũ ĩgathenga. Haha rĩ, president arenda gũthara muoyo, no harĩa rĩ he mũndũ ũraiga aca, reke makue. Ngĩrĩkia, judiciary ĩrĩhagwo nĩ niĩ nawe arĩhi a magoti. President arageria gũthara mĩoyo ya andũ acio marĩhaga magoti nĩgetha judiciary yone kĩndũ gĩtagwo mũcara. President athurirwo na akĩheo mandate nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa manifesto yake, tondũ ti mũtee na manifesto yake, andũ makĩgũra ya president magĩtiga ici ingĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũtindĩka mũrandi ũcio nayo rũhonge rũmwe rwa thirikari rũkamũgiria rĩ, hau nĩho mahĩtia marokĩra. Na ndingĩrĩkia, ndĩthũire mũmĩoni, ĩthũire mũmĩanĩrĩri, na koguo president under article 33 ena rũtha rwa kwanĩrĩra rũhonge rwa kĩndũ gĩtagwo judiciary rwakĩra mĩhaka. Harĩ kaũndũ ũtwĩrire tũtige kũhaka, rĩu reke tũhĩkwo nĩ ruo. Ũkoretwo wĩ wakiri mĩaka 30. Tandora wega wone. Twa ndĩ mwanake 30 na kĩndũ. Ndĩ mwanake ona ndĩ na nĩ mũrĩa tũhetagĩra twĩna njega tũtithĩ teenagers. Ona mwakora mũrĩ ndĩ mwanake mĩaka 30 wĩra-inĩ nĩwe. Ta twĩre atĩrĩrĩ, njanji nĩ mahakagwo tondũ ĩyo nĩyo conversation, tondũ hena wakiri amwe ndĩronire, ndiũĩ ngwĩciria no aruna aitũ Njenga mageka interview na mawakiri amwe maraugire atĩrĩrĩ, harĩa amwe matigire gũthiaga gwĩka litigation mekaga conference, tondũ kĩhoto nĩ predetermined na mũndũ ũrĩa wĩna mbeca. Mawakiri aruna aku ndĩronire magĩkwo ũguo nĩ TV akauga hatirĩ bata, tondũ rĩrĩ atĩ no wĩrwo nĩ njanji atĩrĩrĩ, kwa mũhiano, no ti othe, nĩ amwe, atĩ harĩa mũngĩkwĩra atĩ nĩ ngatua cira next week, mwĩke ũrĩa mũgwĩka. Na rĩu tondũ wĩ haha rĩ, wĩ wakiri na mũrĩ thĩinĩ wa thirikari, na we rĩ ona wĩna law firm mũnene mũno, mũthuri ũyũ nake ena law firm, koguo nĩ mũrĩ practicing. Kĩũria kĩmwe nĩguo rĩrĩ, ũtwehererie mũgogo rĩ, njanji amwe nĩ mahakagwo, igoti rĩa Supreme Court nĩ rĩhakagwo, rĩanahakwo. Na tondũ ti wega gwethera maũndũ rĩ, he kaũndũ wathoma hau tũtarambĩrĩria, waheana report ya Judicial Service Commission ya kwĩra majaji marĩa mahetwo wĩra na makarutwo wĩra nĩ ũndũ wa ungumania. Wĩragwo atĩrĩrĩ, wona ndogo ũkamenya hena mwaki. Na ici atĩrĩ na mũici rĩ, kwĩragwo mũici ũtarĩ mũnyite nĩ mũrĩ ake, mũrĩ agake, acio no anyite, no hakĩragia aingĩ matarĩ anyite. So ngĩcokia kĩũria gĩaku, ĩĩ kwĩna ungumania wa kerĩ. Hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza gwatukĩrĩtwo President William Ruto nĩ ahotana, na tũgĩthiĩ Supreme Court gũ challenge kĩndũ gĩtagwo ũhotani wake, na igoti rĩgĩtua rĩkiuga atĩ cira ũcio warehwo against William Ruto ta president wa Kenya nĩ hot air. Mbara ĩrĩa yambĩrĩirie kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ti ya magoti, ti ya kĩndũ gĩtagwo, ti ya siasa, tondũ igoti nĩ rĩatua cira, nĩ ya kũgeria gũ sabotage manifesto ya Dr. William Samoei Ruto. Na ririkana mbara cia gĩciaca imwe irũaga na moko nĩ mũno nĩ mwana mũthenya ũrĩa ũngĩ mwanake mũrata wakwa etagwo Saracia arathiĩ arahiũkĩrwo aragũtha mũndũ rũhĩ arahithũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Wanyita? Okorwo nĩkĩo ararokeire. Atĩrĩrĩ, mbara cia gĩciaca irũaga na njĩra nyingĩ. Ũkaigua nĩ mwathiĩ igoti-inĩ, ũgathiĩ nĩ mwahũrana mĩario-inĩ. Nao mbara cia Ruto arĩa matamwendaga rĩu macokete magoti-inĩ. Kũu nĩguo magĩtendwo na majaji makambia kũmũ sabotage. Na nĩkĩo ũronire ona ũmũthĩ ũyũ tawe ndakena mũno ndathoma ngathĩti ya Nation, Justice Koome, president wa Supreme Court, arauga nĩ amoko na igũrũ nĩ ara president amũhe appointment moke marie nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩku nĩgetha mbara icio ithire. Ngwĩria rĩngĩ ndĩthĩrwo mamĩoni ithĩrwo mamĩanĩrĩri na tondũ nĩ anĩrĩrwo nĩona nĩ wega tuikare thĩ nĩgetha na nĩ wega ũcio nĩguo kwagĩrĩire nĩ wega ihonge ciothe iikaranagĩria na nĩgetha maũndũ maya mothe tondũ ririkana executive ĩratungatĩra Wanjikũ, judiciary ĩratungatĩra Wanjikũ, legislature ĩratungatĩra Wanjikũ, na koguo ĩkorwo nĩ wega na wĩigĩrĩrĩki wa Wanjikũ rĩ, Wanjikũ ahone rĩ, Wanjikũ one mawĩra rĩ, bũrũri ũkũre rĩ, ngwĩciria mĩario nĩ ya ta ya Kundera Waihũra ndaigo nĩ waikia nĩ wahihia na wahiũkwo. Nĩ mwĩhũmũ. Tatuga atĩrĩrĩ wakiri, he andũ angĩ no maroiga atĩrĩrĩ, Supreme Court nĩ acetire president kũrĩ majaji aya na gũkũ thĩ gũkĩrĩkana atĩ maita maingĩ onao matua marĩa manene manoka thĩinĩ wa bũrũri ti matua me gĩthimi-inĩ kĩa New and Friends, gũkerwo ĩhĩ nĩ kũhũranagwo ngundi, ũkaigua ningĩ kwĩna petition ciĩrwo jaji ABCD onao mathuthurio thĩinĩ wa igoti njiguaga wa rwa Nyambura akĩrĩta igoti itũgĩru Supreme Court. Hihi conduct ya Supreme Court nĩ setete president harĩ yagĩkorwo kwĩna ungumania kũrĩa rũgongo rĩ, waya gũkorwo na waya nao mena gũkũ thĩ makauga atĩrĩ ehe o gũtirĩ mũkanye yoyagĩre rĩngĩ. O toguo wakiri auga rĩ, like any other society gũtiagaga mũgũrũki. In any other society, in any context, hatirĩ kĩndũ kĩrĩa gĩagaga kĩrathiĩ mũgarũ na ũrĩa kwagĩrĩire kũrutwo wĩra, na hatirĩ mũndũ ũrarega any aspect ya akorwo nĩ mbunge marĩ ona tũmathĩna twao, akorwo nĩ executive marĩ ona mathĩna mao, akorwo nĩ judiciary marĩ ona tũkũnia twao twa mathĩna. Ĩyo tiyo conversation ĩrĩa ĩho. The question is twagĩrĩire kũdeal atĩa na mathĩna maya, na one of the way ya kũdeal na mathĩna rĩ nĩ dialogue na kuoya makinya. President nĩ augaga atĩrĩrĩ, niĩ thirikari yakwa ndigũ condone corruption. Ĩyo nĩ one aspect ya argument. Ĩyo ĩngĩ rĩ, ũrakĩoya makinya marĩkũ nĩgetha kũrũa na ungumania? No tũkorwo tũkĩhenania tũkiuga judiciary gũtirĩ mahaki, no tũkorwo tũkĩhenania tũkiuga executive gũtirĩ na maũndũ marathiĩ ũrĩa gũtarendekana, no tũkorwo tũkĩhenania tũkiuga na mbunge rĩ gũtirĩ maũndũ mothe marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No kĩũria nĩ rĩrĩ, angĩkorwo hena thĩna rĩ, twagĩrĩire kuoya makinya marĩkũ? Na nikio ũngĩrora kĩtiba nĩ yarehire kĩndũ gĩtagwo Judicial Service Commission, na ũngĩrora andũ arĩa me thĩinĩ wa Judicial Service Commission, mũndũ ũmwe wa maana mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Attorney General. Attorney General rĩ nĩwe wĩraga thirikari, nĩ tarĩ we wakiri wa thirikari, na kwĩna andũ angĩ nĩ represented nĩ represented thĩinĩ wa Judicial Service Commission. Judicial Service Commission rĩ nĩyo mũndũ o wothe, hatirĩ mũndũ mũgirĩrĩrie gũtwara mateta make harĩ Judicial Service Commission, na nĩ tuonete nginya majaji makĩrũgamio wĩra magabutwo nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ wonekana wĩ ũthiĩte mũgarũ na ũrĩa gatiba ĩrauga. Either nĩ wonekana wĩ incompetent, we ndũngĩhota kũrutĩra andũ wĩra, nĩ wonekana ndũngĩhota kũruta wĩra tondũ rĩngĩ wĩ mũrwaru, kana wĩna mental issues, kana rĩngĩ wĩ bankrupt, kana wĩna nĩ wathiĩ mũgarũ na judicial code of conduct. Ũguo rĩ hena mĩtaratara. Ũmũthĩ ũngĩrora thĩinĩ wa ambunge rĩ, angĩkorwo mũmbunge nĩ acagũrwo na Wanjikũ nĩona mũndũ ũrĩa twacagũrire rĩ ndaratũrutĩra wĩra kũringana na ũrĩa tũrenda, nĩ kũrĩ na provision ya kũ recall, kana nĩ kũrĩ na provision ya kwaga kũmũthura rĩngĩ. That's option. Akorwo president ndanarutĩra wĩra andũ kũringana na ũrĩa andũ marenda, o nĩo magathiĩ kũmũhe maki thutha wa mĩaka 5. Nĩ wahĩtũka kana ndũnahĩtũka. No rĩu rĩ, kĩndũ ta judiciary rĩ, matithiaga gũthurwo ta bunge kana president. Ũguo hena mĩtaratara ĩrĩa gatiba ya Kenya ĩheanĩte, na nĩyo Judicial Service Commission. Mũndũ o wothe angĩkorwo na mateta athiaga harĩa. Na president ũngĩkorwo ta ũhoro wa kũruta jaji, tondũ jaji ndakĩrutagwo ta judicial staff kana magistrate, president nĩwe ũthondekaga tribunal. Koguo kiugo kĩa mũico rĩ, kĩa itua rĩrĩa kana jaji nĩ agũikara wĩra kana ndagũtua, tribunal nĩ president ũthondeka. Nĩwe ũthondekire. Na hena ikĩro igĩrĩ. Angĩkorwo tũraruta mũndũ ũgwĩtwo chief justice, tũrona chief justice no arutwo nĩ Judicial Service Commission. Mũndũ angĩandĩka, tondũ ũngĩrora composition ya Judicial Service Commission, ĩna chief justice nĩwe mũikarĩri gĩtĩ. Haya, ĩna jaji wa Supreme Court, ĩna jaji wa Court of Appeal, ĩna jaji wa High Court, ĩna mũndũ ũgwĩtwo Attorney General, na chief registrar wa thirika wa judiciary no arĩ o harĩa thĩiniĩ. Hena andũ macagũrĩtwo nĩ Public Service Commission me thĩiniĩ wa Judicial Service Commission. Hena andũ angĩ macagũrĩtwo nĩ professional bodies, Law Society. Hena andũ angĩ erĩ, mũthuri na mũtumia, arĩa macagũrĩtwo nĩ president na maka-approve nĩ bunge me thĩiniĩ wa Judicial Service Commission. Rĩu ĩrĩa nĩyo ĩthũrimaga ũruti wĩra wa judiciary, tondũ hatirĩ hĩndĩ tũgaikia kura tũthure kana tũrute jaji ũrĩa. Rĩu angĩkorwo wĩna mũndũ wĩna mateta, atwaraga petition, na gatiba ya Kenya nĩ ugĩte ũrĩa petition ĩrĩa yagĩrĩire gũtwarwo, no nginya ĩkorwo yandĩkĩtwo written down, na ĩkorwo na grounds iria ciratũma jaji ũcio arutwo. Judicial Service Commission yona yamũkĩra rĩ, ĩthũrimaga kana nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩagĩrĩire kuoywo. Angĩkorwo nĩ ĩkuona ũyũ jaji nĩ agĩrĩire kũrutwo, yandĩkagĩra president. President agathura committee ĩrĩa tribunal ĩrĩa ĩgũthũrima. Judicial Service Commission tribunal ĩno yathondekwo rĩ, nĩ ĩkamũhe mawoni mayo kana nĩ arutwo wĩra kana ndakarutwo wĩra. Ũguo rĩ, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, angĩkorwo hena maũndũ marare mena kinyithi thĩinĩ wa ũruti wĩra wa judiciary, hena enough system ĩrĩa gatiba ĩrehete ya kũruta wĩra. Mũndũ ũgwĩtwo deputy president nĩ araugire nĩ egũtongoria andũ arĩa angĩ gũtwara petition yake. Noguo nĩguo twagĩrĩire gwĩka, tondũ rĩrĩ ndĩritũ mũthĩ ũyũ tũngiuga we nĩ ũgũrũkĩte na tũtirĩ na wĩira rĩ, kana tuge nĩ wĩkĩte maya na maya na tũtirĩ na wĩira rĩ, no tũgũkorwo tũgĩgũthita na tũtirĩ na kĩndũ tũrarehe. Nĩ ndĩretĩkania na o mũndũ, hatirĩ honge iria ithatũ cia thirikari rĩ, ũngĩthoma kĩndũ gĩtagwo doctrine ya separation of powers na independence ya offices rĩ, ciagĩrĩire gũkorwo ci independent no nĩ interdependent harĩ ũruti wĩra. Thĩinĩ wa bunge rĩ, mathondekaga mawatho. Mawatho maya no ũkamahũthĩra kana no ũkama interpret kana no ũkamerethera nĩ bunge. Mawatho maya mathondekwo nĩ bunge rĩ, no ũgoka na policies cia kũma implement nĩ president. Ũguo honge ici ithatũ rĩ, ci dependent in terms of ya ũruti wa wĩra, no nĩ interdependent. Nĩ ta no nginya cirute wĩra ci hamwe. No wĩra wa gũkũ wa guoko kwa ũmotho rĩ, tikuo wĩra wa guoko kwa ũrĩo. Wĩra wa ritho rĩ, tikuo wĩra wa gũtũ. No citangĩrutithania wĩra hamwe rĩ, no nginya kũrĩkoragwo na mũikanio. Ũguo gatiba ĩrĩa twaheire nĩ document ĩna ũrĩa maũndũ magĩrĩire gwĩkwo. Na angĩkorwo andũ othe me thĩinĩ wa bunge, me thĩinĩ wa judiciary na me thĩinĩ wa executive no metĩkĩre kũhũthĩra tũcira tũrĩa kana tũmĩeni tũrĩa tũthondeketwo thĩinĩ wa gatiba, maũndũ nĩ mekwagĩra. Na kĩrĩa kĩratũma tuge ũguo rĩ, ũmũthĩ ũyũ Ndĩritũ rĩ, ndũrĩ president, rũciũ ũtuĩke president, nĩ wahinyĩrĩirio kana nĩ wahinyĩrĩrĩkĩire ũmũthĩ na ndwarĩ na ũhoti wa kuoya ikinya. Kĩndũ kĩrĩa kĩigananagia mũndũ othe, na gatiba ya Kenya nĩ ugĩte chapter 1, article 1, gatiba nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno. Ona president ehĩtithirio na gatiba, ndehĩtithirio na judgment cia magoti, ehĩtithirio na gatiba. Na gatiba ona jaji ũcio rĩ, gatiba ĩno nĩyo ĩheanĩte mĩtaratara ya ũrĩa 1 agĩrĩire kũruta wĩra, 2 agĩrĩire kũ appointwo, 3 agĩrĩire kũbutwo wĩra. Ũguo gatiba ĩno rĩ, korwo no twĩtĩkĩre tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo constitutionalism, andũ metĩkĩre gũbuata maũndũ spirit. Wakinya aririe ũhoro wa spirit, akorwo nĩ majaji maratua cira rĩ, reke makaroraga maũndũ mothe na matua mao rĩ maka promote spirit ya constitution. Korwo andũ no metĩkĩre honge ciothe ciĩtĩkĩre gũbuatwo nĩ gatiba, tũtingĩkorwo na thĩna. Ugatirĩ tondũ wakiugire atirĩrĩ atĩ ĩthũire mũmĩanĩrĩri, akauga ĩno nĩ nyanĩrĩre, na akauga president nĩ aramĩanĩrĩire, acoka akauga atirĩrĩ atĩ rĩrĩa igoti rĩoka rĩokĩra nĩ rĩthiaga rĩga check and balances cia presidency na kũndũ gũgwĩtwo bunge. Na wakiri uga atirĩrĩ naho haha rĩ no ũroraga igoti, koguo ũrauga igoti rĩroragwo no nĩ JSC, Judicial Service Commission. Na nyongerere, ũngĩrora matua marĩa igoti matua marĩa maingĩ igoti rĩtuaga nĩ mekĩragwo mũingĩ-inĩ. Ũngĩenda gũthoma judgment na andũ nĩ macriticizaga, gũtirĩ handũ hagirĩtio gũ criticize judgment cia igoti. Na angĩkorwo andũ arĩa me thĩinĩ wa igoti, arĩa mathire igoti-inĩ, we ndũnakenio nĩ itua rĩu rĩa igoti nĩ ũndũ wa gĩtũmi o gĩothe, hena avenue cikoragwo ciĩkĩrĩtwo na nĩwonaga ti rita rĩmwe ti maita merĩ kana matatũ, judgment ya igoti rĩrĩa rĩ thĩ rĩ yathiĩ kũrĩa igũrũ ĩkagarũranio ĩ yothe. No tatambũrũga tũtanoka hateke tũkũrie kĩũria gĩkĩ. BBI rĩ nĩ yarĩ na proposal etagwo atĩa? Ombudsman. Ombudsman, judiciary ombudsman. Assume nĩ ndathiĩ kũrĩ a magistrate court no ndinaheo kĩhoto na maũndũ macio marathitangwo hihi nĩ kwahakanwo kana nĩ gwĩkwo maũndũ marĩa ma gwatuĩka atĩrĩrĩ, jaji ũcio rĩ nĩ njũra na agonjenga, nĩ ume kũu kũrĩ magistrate ũthiĩ kũrĩ high court, nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Haya, to the higher court, to a higher court. Njenga ningĩ wathiĩ gũkũ rĩ rũgongo rĩ, jaji angĩtua ũrĩa gũtua rĩ, gũtirĩ kĩũria ũngĩmoria, nĩ ũthiĩ kũrĩ Bambata court of appeal. Haya, wona ningĩ hau ndũnaiganĩra rĩ, ũthiĩ kũrĩa kĩrĩa wathiĩ Supreme Court ũgũthiĩ anga ningĩ atĩ East Africa Court of anga just anga tatwĩre atĩrĩrĩ wakiri mũingĩ ũyũ mugaga tũgũcokie kwanyu bottom up. Mũndũ angĩaga kĩhoto harĩa ha magistrate ĩ harĩa thĩ harĩa magoti-inĩ marĩa me kũrĩa matũra-inĩ kũrĩa kũrĩa mũthuragwo rĩ, atĩ angĩaga kĩhoto no athire kũrĩ igoti rĩu rĩngĩ. Gũgwĩkwo atĩa? Tondũ hau nĩho ndaigua cira ũrĩa mũnene ũrĩ ha ndikuma Gatanga nĩ kũrĩ igoti Gatanga nĩ ndaga kĩhoto. I think it is a magistrate kana kũrĩ high court. Gatanga gũtirĩ tũkwatwaragia igoti mwaka mwerũ. Rĩkandara. Rĩkandara. Mũndũ angĩkorwo ndanona kĩhoto kũu rĩ, na ndũkanjĩre athiĩ igũrũ tondũ okorwo ndarĩ na ũhoti hau rĩ, ona ndanona kĩhoto rĩ, agĩrĩire gwetha kĩhoto. Waihũra ngwĩciria ona ũhoro ndũrĩ hau wĩkũ ũhoro wĩ haha. We no ate tondũ he rĩrĩ Waihũra witũ, he kĩndũ gĩtagwo the rights of individuals, right yakwa kĩhoto kĩakwa nawe. Rĩu kĩu nĩkĩo ũrarĩria haha, atĩ waima haha ũgathiĩ haha, waima haha ũgathiĩ haha. No rĩrĩ mbara ndĩrĩ kũu tondũ rĩrĩ na wakiri nĩataria na njĩra ndaihu mũno. Ũhoro wa waga gũkenio nĩ haha magistrate rĩ, nĩ ũgũthiĩ haha jaji, waima haha jaji ũthiĩ court of appeal, waima court of appeal ũthiĩ Supreme Court, ona waigua ndũnaiganĩra rĩ ũthiĩ East Africa, ũraigua ndũnaiganĩra ningĩ ũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Hague. So kĩhoto kĩa mũndũ binafsi rĩ kĩu nĩ kĩrangĩre. Haha ũhoro wĩho Waihũra rĩ nĩ rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo judiciary rĩ, mũtaũrĩre wake wa macira rĩ nĩ aratĩki kĩndũ gĩtagwo context ya ũndũ ũrĩa aratua na ũndũ ũcio rĩ ũrahutia policy ya thirikari atĩa. Ũcio hau nĩho ũhoro ũrĩ. Mwĩna thĩna matua ma thirikari atina mbara ũrĩa mũndũ atĩ wanyitwo ũkaima igoti rĩrĩ wathire au atina mbara, no nĩ honge icio ithatũ cia thirikari irang'ethanĩra, nĩ irang'ethanĩra kũringana na kĩndũ gĩtagwo structure ciacio. Na nĩ ngugĩte atĩ president athurire manifesto yake, Koguo magĩtua cira nĩ magĩkũria atĩrĩrĩ, ĩ president oigĩte atĩa? Wa kerĩ, president nĩ aigĩte nĩ agathara muoyo na njĩra ya NHIF. Ũkĩgeria NHIF ĩthiĩ na mbere, wĩũrie atĩrĩrĩ, ũrora we wĩ ta jaji rĩ, nĩ muoyo ũrathara ĩ kana nĩ kũraga ũroraga? No njuge atĩrĩrĩ, in larger scale, bũrũri wa Kenya twĩna mũnyaka mũnene mũno, mũnene mũno mũno makĩria wa ihũra, tondũ hĩndĩ ciothe kwĩna democracy andũ makaranĩria, makang'ethanĩra, makorania ciũria, bũrũri ũyũ ndũkorwo na mbara. Na ngwĩre bũrũri ũyũ in the next 10 to 20 years ũgũkorwo wĩ first world nĩ ũndũ wa maũndũ matatũ. Wa mbere, he kĩndũ gĩtagwo political certainty, atĩ nĩ tũrahota kũmenya atĩ we waima ũyũ aingĩre, ũyũ aima ũyũ aingĩre. Wa kerĩ, nĩ kũra honge ici ithatũ nĩ aruta wĩra na njĩra njega mũno, nĩ irathiĩ icekete mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩgetha rũhonge rũmwe tikahotomie arĩa angĩ. Wa gatatũ, onjoria na mũndũ wa kawaida endaga kũndũ kwĩna thayũ na wĩigĩrĩrĩku, atĩ andũ mahĩtania ti mabanga maroya, makaranĩria, magakocoana, arĩa megũtwara igoti magatwarana na gũthiĩ na gũthiĩ na mbere. Ũmũthĩ ũyũ tiga hihi hihi tũtikorwo tũticoka meciria na thutha rĩ, ĩyo mũiguaga ĩtagwo article 33, atĩ mũndũ wothe no aige kĩũndũ kĩrĩa gĩothe ekwenda rĩ, ũcio watho ndũrĩ kũu Uganda. Geria uge kũrĩa kwa Museveni. Freedom of speech. Ĩyo article 33, tathiĩ uge kaũndũ kũrĩa Ethiopia, kaũndũ kohoria ũcũrũ, tathiĩ uge ũguo kũrĩa Cumarĩ, one kaũndũ kũnyua rithathi. Ĩ Rwanda. Tathiĩ woi nĩ kũria, tathiĩ Rwanda, tathiĩ Rwanda uge wambie gũkocoa Kagame, tathiĩ kuo igue. Atĩ ũngĩmwarĩrĩra rũcinĩ thaa 8 ũkoragwo Kenya. Wera we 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 withathatũ na gũkũ rungu. So in Africa no mabũrũri matatũ tu ma embrace democracy in our level, South Africa, Nigeria na Kenya. Kũu kũngĩ uga ng'ui nginya Ghana. Hey, atĩrĩrĩ, ndagũrũ mabũrũri matatũ hihi Ghana ũkĩmĩkĩra to a smaller extent, but macio mabũrũri marĩa mena democracy at our level, atĩ nĩ marahota gũkorwo magĩkocoa thirikari ũrĩa kwagĩrĩire. So ũrĩa kuga nĩ atĩrĩrĩ, tũtiũrĩte, tondũ rĩmwe na twaragia maũndũ mĩtandao-inĩ tũkonaga ta bũrũri ta ũthũkire, na ũkaiga atĩ nĩ kũrakĩra atĩ ĩ president arĩria kĩndũ gĩtagwo judiciary nĩ gũkũgĩa anarchy. Aca, andũ maranagĩria. Akĩrĩ kuo Chief Justice aroigire atĩ Mwagera gacĩra hau nĩho ndĩ nĩ gwagacoka harĩa ngwĩrire waihũra ithũire mwanĩrĩri. Atatwĩre atĩrĩ, ũrageria kuga atĩ Chief Justice araririe tondũ nĩ mũramwanĩrĩire, ndangĩraririe. Atĩrĩrĩ, araiga atĩrĩrĩ, woigarĩ tondũ arĩrĩ nĩ mwanĩrĩre, araria tondũ nĩ mwanĩrĩre. Atĩrĩrĩ, ndangĩroi maũndũ macio ndĩraria ũhoro wamo rĩ, ũyũ ũrarĩ ndĩrenda kwamba kũrũnga mĩario ya Chief Justice, ngamwĩra andũ mararanĩria matirwaga, na kwaranĩria ti anarchy, kwaranĩria ti mbara. Na nĩkĩo ũrona ngwĩciria ona gwagĩthiĩ gwagĩthiĩ arora ecokera na arora maũndũ ũrĩa mahana, aroiga niĩ president no nyende gwĩka mweke njiga twaranĩrie. Ũguo nĩguo bũrũri ũkũraga, ũguo nĩguo bũrũri ũkũraga. Ihinda kĩmwe tũikĩrie no tũgĩikagĩria, ndacoka ngaririkana tene mũno nĩ tweragwo atĩ wona ciene ũkaruta ndũngũmĩ, wona ciaku ũkameria ndũngũmĩ. Tirĩrĩ, gwathire atĩa president na twĩtĩkĩrio tũgũcoka harĩ we Uhuru Kenyatta akiuga atĩrĩrĩ, majaji marĩa ndirĩ gũthiĩ kũma matandatũ arĩ aca. Nĩkĩ? Tondũ kũringana na riboti ĩrĩa ndareherwo haha metha-inĩ yakwa, andũ aya nĩ mena maũndũ ma ungumania. Nake mũgathe president ũrĩa twĩ nake William Samoei Ruto akiuga nani ngĩiga kĩrĩkanĩro thĩ, arĩa atandatũ makarara me wĩra, na nĩguo gwathire. Ũcio kĩu ũcio onete rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, kũhota gũkorwo nĩkĩo gĩkĩ nakĩo wa kahinda gaka ũrĩa warutire ndũngũmĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩu nĩ acokia ndũngũmĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani ubamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda omwewa na ndikwenda kwenda na Lucy ino. Ndakitali ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bwa amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mutheni kiureka buroti yakwa we. Yao, buroti ino ni kiureka haha. Urauga atia na ino niyo title deed yakwa. Nie kiwanja kindagũrĩtwo 2018. Niĩ nĩ ndagũrire mbere. We niwe mũtunye. Nĩkĩ wanda huhu? Ngagũra buroti handũ. Ngĩthiĩ kũrora rĩ. Kumbe nĩ yenderio mũndũ ũngĩ. Ũngĩenda buroti handũ ũkũgũra na ũkorwo wĩ comfortable atĩ hatikenderio mũndũ ũngĩ. Buroti icio rĩ cionekaga kũ? Ũkagũtware. Tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ aingĩ mũno matũtũmĩire SMS gũkũ rũcinĩ rũrũ. Akauga wabunge waliwekwa kwa mfuko ya rais. Ũcio ũngĩ nake akauga ambunge aitũ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrorwo tondũ gũtirĩ na ũigĩrĩrĩki, othe maraina rwa president. Rũrĩa rwakũywo nĩ mheshimiwa president arauga nĩruo ambunge maraina. Ũcio ũngĩ nake agacoka akoria mwira wa Ndiritu ira wakiri Muriu mena Attorney General niwe magĩrĩire nĩ kũhũthĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ kuma kũrĩa Gatanga. Nĩ ndona nyingĩ mũndũ ũngĩ haha nake ũrauga what is the name, I mean what is the work of the Attorney General in all this? Kahinda-inĩ gaka gothe tũtiguĩte akiuga ũndũ ona ũrĩkũ, yet he's the one who's supposed to give the voice of reason. Nĩguo maratwandĩkĩra 2 2 4 8 8 nĩyo namba itũ ya SMS. Thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ na no ũkorwo ũgĩtwĩrorera kũrĩa thĩinĩ wa YouTube live. Tuko mũno nĩ tũcokereirie kũrĩa YouTube. Njamba ĩno wakiri worio nĩ Njenga atĩrĩ, mũgĩka kambĩni mwĩhĩtaga ũrĩa mũgateithia magoti na nema President Dr. William Samoei Ruto akiuga aya atandatũ President Uhuru wa Kenyatta augĩte mena mageca kũringana na ũtuĩria wa honge itiganĩte. Rũhonge rũmwe nĩ rwa ũgacerũ. Ma amwe marĩ na mahĩtia mangana kana mokire mũgekĩra kĩrore. The first official business ya president yarĩ kũmaswear in. Ona rangi wake ũtarĩ ũroma na agĩcoka ona to ũguo mũkĩmerĩra bilioni ici ndiũĩ kana nĩ mwamaheire mũkiuga nĩguo kĩhoto kĩagĩrĩire. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, tondũ mwanehumbĩra mũrengeti ũmwe na andũ aya rĩ, mũroranĩirwo kũ? Andũ mwanakoma nao aya nĩkũ? Hau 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 ndũnagĩa gacĩra kega waihũra. Tũtirĩ twehumbĩra mũrengeti ũmwe na mũndũ wĩtwo judiciary. Kĩrĩa twĩkĩte na ngwĩciria president nĩekĩte maita maingĩ mũno makĩria, o mũndũ arute wĩra wake, o mũndũ arĩkwo arute wĩra wake. Igoti rĩrute wĩra warĩo, andũ a upinzani marute wĩra wao, legislature ĩrute wĩra wayo. Koguo ti mũndũ ehumbĩra mũrengeti wa ũrĩa ũngĩ. Na hihi tiga hihi nĩ ũrĩa tũrathiĩ tũkarora maũndũ maya me kĩndũ gĩtagwo retail rĩ, niĩ nĩ ngũkwĩrĩte atĩ angĩkorwo majaji nĩ maratua matua na macira, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ maratua macira macio na wĩigĩrĩrĩki wa Wanjikũ ũrĩa Wanjikũ angĩenda? Tondũ tũgũtua cira, ĩ ndarũgamia haha, ĩ gũkũ gũkũ ndarũgamia, gũkũ ndarũgamia, nĩ mareyũria ũguo. Na hatirĩ mũndũ ũngĩkĩmoria, hatirĩ mũndũ ũngĩkĩmoria tiga rũhonge rũrĩa rwĩna policy icio na rũrathurirwo nĩ mũingĩ, nĩ andũ arĩa aingĩ thĩinĩ wa Kenya na makĩheo mandate ĩyo. Na njũĩ gũtirĩ na mbara na tiga ũndũ ũcio ti ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Na hihi ngũtware handũ hangĩ, president hĩndĩ ĩrĩa acoirwo ini-rĩ, he kaũndũ oigire, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũcenjia narrative ya siasa cia Kenya, ndige gũcitua siasa cia ũkabira, ndĩcitue siasa cia kwaria ũhoro wa wega na ũigĩrĩrĩki wa Kenya kwa jumla. Na nĩkĩo ũrona ona mwaka ũcio wothe tũraria ũhoro wa mũthĩ, tũgokĩra tũgekĩra thuburia mũtwe, tũkaiga mũtu wĩna goro, mũtu ũkarũrũka, ũhoro ũcio nĩ ũgathira. Gokĩra ningĩ ũkaiga hingo tũkaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo magoti, magoti nĩ maingĩhĩte mũno, andũ magathiĩ magoti-inĩ, mamwe makarũgamio. Ningĩ gokĩra kĩrĩte ũguo rĩ, maguta ningĩ makagwa. Conversation ya bũrũri ũyũ nĩ positive. Tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩaka bũrũri ũyũ. Ta gũkorwo no ngathĩti ya mĩaka ta 2 mĩthiru nao hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ roho nĩ aya mararũa na aya, aya nao maraigona. No rĩu tũraria ta bũrũri ũmwe, tondũ judiciary yatuĩka rogue kana yathiĩ yakĩra mĩhaka, ndĩrakĩra mĩhaka ya mũndũ ũmwe, ĩrakĩra mĩhaka ya mũndũ wothe, na koguo yarũngwo gũkagĩa na ũigĩrĩrĩki wa mũndũ wothe. Ona president nake angĩthiĩ akĩre mĩhaka, ndarakĩra mĩhaka agathũkia kwa mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, agathũkia bũrũri wothe. Na nĩkĩo handũ hau hagĩkorwo hena kĩndũ gĩtagwo check and balance. Na ngakena mũno for the last 1 year tũraria ũhoro wa bũrũri, ũhoro wa economy. Ĩno nĩ mũroria mũthenya ũngĩ andũ ndĩrokire haha tũrathomithia andũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo budget. Andũ nginya makoragia atĩrĩrĩ, ĩtanjaria atĩrĩrĩ, tene rĩ, tene ndĩrakorwo na finance bill, magoria nĩkĩ andũ matakĩagia ũhoro wayo, tondũ Kenya nĩ matuĩkĩte very much aware, na awareness ĩyo nĩ ĩgũtũma bũrũri witũ ũkũre. Is political stability ya Kenya nĩ maũndũ ma ũrona andũ makaria, judiciary ĩkaria, president akaria, parliament ĩkaria, wananchi makaria, nginya mitandao-inĩ na ng'enda-inĩ ciothe cia mĩarĩrie. Na ũguo nĩguo bũrũri ũkũraga. No atĩ akũhe mũndũ ũmwe ũhihinyĩtwo ngingo, we uga kunduka na cere ngũrage, mũndũ othe nĩakuona kaũndũ kau ga kũrĩa. So ingĩũria athikĩrĩria aitũ mone ũndũ ũcio wa president gũkorwo nĩ arakosoa judiciary ũrĩ ũndũ positive, mone judiciary ĩkosoa president arĩ ũndũ positive, mone kĩndũ gĩtagwo parliament ĩgĩkosoa nĩ mũingĩ kana ĩgĩkosoa nĩ judiciary arĩ ũndũ positive, nĩgetha kĩndũ kĩndũ gĩtagwo check and balance, naguo nĩguo bũrũri ũkũraga. Tata twĩre atĩrĩrĩ, wakiri, maũndũ merĩ, korwo igoti rĩratuire ũrĩa mũrenda, mũngĩrĩ na bata na Wanjikũ? Ĩgũkorwo atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũraitĩirwo Nyĩrĩ Njenga na ndanona kĩhoto nĩ mũngĩraria kana ĩkorwo house tax ya health ciothe o gwathiĩ rĩ majaji ito tau majaji no mauge atĩrĩrĩ Njenga, there is a possibility muga andũ akũrũa na andũ aya na nĩ marĩtũima mbeca rĩ, reke tũtue ũrĩa marenda gũtirĩ mũthenya na ũngĩ ũcio gũthiĩ ũguo ĩratuĩka no korwo nĩ mahota kũgera gacĩra kau karĩa kangĩ nao gakerwo atĩrĩrĩ ona inyuĩ gũtuĩkaga atĩ na nĩ ũgũtwĩra tondũ ũrĩa harĩ wakiri nĩ rĩ mbunge ya Kenya kuma mwaingĩra ĩrĩ oria president kĩũria tondũ gũtuĩkaga atĩrĩ is an extension of executive kũrĩ hĩndĩ kana no tũtarĩre instances cia kuga atĩrĩrĩ inyuĩ kwĩna ũndũ warehirwo mbunge nĩ executive amborika nĩ magoti mũkĩona haha rĩ mũkĩrũgamia president. Njuge engagement ya mũndũ wĩtagwo parliament na executive nĩ level igĩrĩ, two level. Level ya mbere ya engagement na executive nĩ atĩ katiba itũ yugĩte arĩa mena ũingĩ thĩinĩ wa parliament mathondekete thirikari acio metagwo the majority. Arĩa mena ũnini thĩinĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ metagwo minority na nĩo twĩtaga opposition in a common balance, although tũtirĩ icigo cia national ya kĩndũ gĩtagwo opposition thĩinĩ wa katiba, no arĩa anini nĩo magĩkorwo nĩo metagwo mwena wa mũng'ethanĩro. Thirikari ĩrĩa ĩkuo yũkaga na njĩra ĩrĩkũ? Yũkaga na njĩra ĩno, niĩ ndĩ wakiri Mũrĩu ngathurwo kĩama kĩa UDA na ngathurwo na manifesto ya kĩama gitũ kĩa UDA, na ndigwĩciria he handũ ona hamwe president aikĩtie parliament mũhuko. Twĩkaga atĩrĩ na no ngũhe thiri hihi andũ amwe no mathome kaũndũ. President twĩna kĩndũ gĩtagwo critical bills thĩinĩ wa parliament, unlike ũrĩa ũrarĩ ho atwĩtaga ithuothe agatwĩra atĩrĩrĩ ageta PG parliamentary group ithuothe kaiga atĩrĩrĩ ndĩna budget ĩno na tũkũmĩthiĩ clause by clause, nĩngwenda tũgĩe na igoti rĩa kĩndũ gĩtagwo nyũmba na gĩtũmi kĩa igoti rĩu rĩ nĩgetha tũ create mawĩra ma anake aitũ, na nĩho ndamwĩrire tũkĩhoya kura atĩ nĩ tũgaka nyũmba nĩgetha twaramie economy itũ tũ expand kĩndũ gĩtagwo building industry andũ aitũ mone mawĩra, factory cia thimiti cia mabati cia mĩrango andũ a jua kali othe mone wĩra. Tũkekĩra tiki hau wĩna kĩhoto. Akoima hau akaiga nĩ ngũrehe bill ya NHIF ndĩmĩte universal health nĩgetha maũndũ maya mũrona atĩ atĩ NHIF ĩrĩhaga gĩtanda na ndĩrĩhaga mũrimũ ũkarigwo rĩu ĩkĩrĩ yake. Ĩkaiga atĩrĩrĩ reke ithuothe tũrute kĩgĩna kĩmwe o mũndũ magana maigana 300 nĩgetha mũndũ wothe arwara akona kĩ na nĩkĩo ndĩrarehe bill ĩyo ndĩra disband the old NHIF act ndehe njerũ ndĩmĩte universal health nĩgetha ũrĩa maũndũ ma digital maũndũ ma universal health maũndũ megiĩ wĩigĩrĩrĩki wa kĩndũ gĩtagwo universal health ĩyo nĩgetha mũndũ wothe arwara rĩ akoya ogoka agathiĩ thibitarĩ nĩgetha mbara ya na mathĩna maya twĩnamo ma mĩrimũ rĩ mathenge. Now niĩ ndĩ mũmbunge wa Gatanga rĩ ngĩũria atĩrĩrĩ ĩĩ nĩ ũhoro wa ma ndĩna mathĩna kũrĩa matũra harambĩ ndĩrathiĩ o weekend o weekend o weekend o weekend cia mathiko ngathiĩ tondũ nĩ andũ maramũra gũthondekwo na njĩra njega ngathiĩ o weekend o weekend o weekend harambĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo medical bills ona ngaigua maũndũ mangĩ marahutia ngoro yakwa atĩ mũndũ nĩ athondekirwo na agakwagĩra nĩ akuire no mwĩrĩ matingĩruta kĩndũ gĩtagwo mocarĩ tondũ ndarĩhĩte mbirũ. Ngona atĩrĩ mbirũ ĩyo rĩ ngĩũria atĩrĩrĩ niĩ mbirũ ĩyo rĩ nĩ ĩgũteithia andũ a Gatanga ngona ĩĩ ngathiĩ kũrĩa ngaiga Mr. Speaker sir, I say aye ngahĩtũkia mbirũ. Koguo na kuga nĩ twahĩtũkia mbirũ wa mbere ririkana niĩ ndĩna kĩama kĩrĩa thurĩtwo na manifesto yakĩo na president aikara thĩ akandarĩria kĩrĩa gĩtũma tũhĩtũkie watho ũyũ na ũyũ na ũyũ na ũyũ na koguo ndathiĩ kũrĩa mbunge ndahĩtũkia rĩ ti kuga atĩ president njikĩtie mũhuko abana nĩ tondũ rĩrĩ tũrona the same angle andũ aitũ mona mawĩra tũrona mũrimũ tũrona maũndũ ma kĩndũ universal health na nĩkĩo waigua hena mbara atĩ agĩthiĩ thĩinĩ wa rũgendo rwake rwa implement manifesto yake rĩ Judiciary ĩkabanga na opposition tondũ mahotirwo mwena ũrĩa rĩu magathiĩ kũrĩa But mũrĩ ũke magathiĩ kũrĩa igoti-inĩ makarũgamia. Judiciary yahota atĩa kũbanga na opposition? Judiciary noyo yoka yauga atĩrĩrĩ, ĩ president ũyũ nĩma nĩwe president ũrĩa wathurirwo ũrĩa kwagĩrĩire, na president ũyũ angĩkorwo nĩ wathurirwo ũrĩa kwagĩrĩire, inyuĩ angĩ ĩyo ĩngĩ nĩ hote ya mwena onako maũndũ macio mangĩ Na ma world pikipiki goose ponke chase. Nginya wokiri warĩ kũu wainaga pikipiki ponke na kĩnjaruo. Agĩthigina mũno. Agĩthigina mũno mũno mũno, akiuga makĩrwo ĩyo nĩ hot air. In fact gwatũmĩrirwo language ĩtarĩ yatũmĩrwo thĩinĩ wa magoti rĩngĩ, ĩrĩa yatũmĩrirwo kũheana kũhĩtũkia rĩu rĩ, ũngĩkĩhota atĩa gũcoka nyingĩ mũrĩ gũtwĩre atĩrĩrĩ atĩ judiciary na sasa rĩu na opposition nĩ manyitana, o judiciary o ĩrĩa yaugire ĩno nĩyo legitimate government? Ndaiga atĩrĩrĩ, na ndikane tũranyitana na no nyatwĩte na njĩra njega ũhoro wa judiciary gũkorwo ĩgĩkocoa thirikari nĩ kwagĩrĩire. Na hatirĩ mahĩtia, na ti kuga atĩ matuire cira wa Supreme Court nĩ gũtwenda, aca. Kwĩragwo kĩhoto kiunaga ũtamũgete. Kĩhoto kiunaga ũtakĩ mũgete. Harĩ na kĩhoto atĩ gwatarwo, kwarorwo, gũkoneka ũyũ nĩwe ũhotanĩte, na kuo maũndũ maya arehete ma piki ponkiri nĩ kĩndũ gĩtagwo hot air. Na ti kuga atĩ aya nĩ oru, aya mahotwo, aca. No kĩhoto tondũ nĩguo kĩhana rĩ, tũgathiĩ na mbere. Ona horo wa ku appoint judges, ndara appoint judge nĩgetha endwo nĩ judiciary, aca. Ara appoint judiciary, ara appoint tondũ ũguo kĩu nĩkĩo kĩhoto kĩrĩa onete gĩ kĩega, na tondũ ũyũ wakĩrĩ ho nĩ njĩrĩ ndekũmacoya rĩ, nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte rĩ, we arora rĩ, akona hau hatirĩ na kĩho. Na ririkana, o mũndũ wothe ena kĩndũ gĩtagwo independence of conscience, ũkatua matua maku kũringana na ũrĩa ũrona. Gũtirĩ mũndũ ũrakuĩra ũrĩa ũngĩ hakiri, na ndĩ mwĩrĩ kaũndũ kau nĩ kaũndũ kega mũno. Gũtirĩ mũndũ ũrakuĩra ũrĩa ũngĩ hakiri, na koguo rĩ, kuga atĩ nĩ matua cira in favor ya Kenya Kwanza ti kuga atĩ matuĩke atĩ marĩhĩtũkagia macira mothe in favor ya Kenya Kwanza. No kĩrĩa kĩrĩa president amerine atĩrĩrĩ, mũgĩtua macira manyu rĩ, rorai katiba, mũrore watho, na mũrore wendi wa arĩa aingĩ. Arĩa aingĩ mendaga magĩe na twake kĩndũ gĩtagwo nyũmba. Separation of Nĩgetha powers anake nĩkĩo waki. Nĩgetha anake mone mawĩra. Separation of powers nĩkĩo. Tekendĩkie brother, ũgĩtua cira rĩ, tua cira ũrorete wĩigĩrĩrĩku wa arĩa aingĩ, tondũ wa rĩrĩ, article 43 ya katiba yugĩte atĩrĩrĩ, o mũndũ mũciare thĩinĩ wa Kenya wĩna kĩbandĩ gĩa Kenya ena itia maũndũ merĩ: aheo decent housing nĩ thirikari. Tikana mũĩ ũguo? Yes, article 43. Wa kerĩ, aheo kĩndũ gĩtagwo decent medical support. Now koguo o katiba ĩrĩa marahũthĩra rĩ, ya kũgiria rĩ, no yugĩte atĩ mũndũ wothe wa Kenya, na nĩkĩo president okĩra that manifesto nĩgetha tũthiĩ bill of rights, tũthiĩ tũkĩmĩka sure nĩ twakinyanĩria mũndũ wothe ena watho wa gũkorwo atĩ agĩthiĩ agathondekwo ta mũkenya atekũrio kĩũria. Gũtirĩ mũndũ agĩgũkorwo nĩ gũkua nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩtagwo mbeca. So gĩcoke kĩrĩa kunjenga, ndĩmũririe kĩũria na mũtinanjokeria, tondũ igoti nĩ rĩakocoa parliament rĩ, na rĩakocoa president rĩ, na twetĩkĩra rĩ, no ũragia judiciary kĩũria? Atwĩra nĩ Kũria JSC. Atĩrĩrĩ, ngĩngũtarĩ hanini na nĩho ndĩmũria hau nĩho tũranyitanĩra. Judicial kĩndũ gĩtagwo judicial justice JSC. Judicial Service Commission rĩ, ĩroraga maũndũ specific. Nĩ housekeeping ya Maũndũ judiciary. specific. Kwa mũhiano, he jaji ũrĩa wĩtagwo Chitembwe agĩtwarwo tribunal ya Judicial Service Commission, agĩthiĩ nginya igoti-inĩ, agĩthiĩ nginya Supreme Court. No ũigĩrĩrĩki wa judiciary ĩgĩte mũndũ ũcio ena unguma, ena ungumania. Ĩyo nĩ one basic issue. No he kĩndũ gĩtagwo policy. Nĩngũtaria kahoro ũhoro wa honge ithatũ cia thirikari iria iroranaga nĩ iroranaga kĩ policy ti in detail kĩ policy tondũ thutha wa every mĩaka 5 thirikari ĩcenjagia na thirikari yũkaga na kĩndũ gĩtagwo policy ciacio na yoka na policy ciacio rĩ judiciary nayo yakorwo nĩ maũndũ macio thĩinĩ wa magoti rĩ nĩ ĩra adopt maũndũ macio ĩkaririkana atĩrĩrĩ mũndũ okĩte na mandate ya kuga atĩ maũndũ merĩ kana matatũ nĩ wega maũndũ macio ndĩmaingĩrĩre kana nĩ wega nyambe njuge mathiĩ na mbere hau nĩ hau nĩho ũhoro rĩ ti ũhoro wa individual ti ũhoro wa jaji ũyũ kana jaji ũrĩa ũngĩ nĩ general policy na nĩkĩo ũrona president ndararĩria jaji ũmwe hau nĩ kwenda ũnyite president ararĩria jaji ũmwe ona ndararĩria nginya mũndũ wĩtagwo Koome president wa Supreme Court ararĩria judiciary ĩyothe ruhonge rwa judiciary ta kindu gitagwo ruhonge rumwe rwa thirikari akamwira atiri ndathuu na manifesto eno na hindi uragire implement manifesto eno ri urathi against the spirit ya andu aria maheire kura ukamira hau ndenda tuke haha wakiri Mũrĩu auga agweta kihoto kiria kiunaga utamugete auga atiriri ni kihoto kionekanire ati thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thure nĩ mũingĩ milioni mara igana nĩ milioni 7.2 akiuga gĩkĩ nĩkĩo kĩhoto ndacoka ndathikĩrĩria on the same breath ya ngaigua atĩrĩrĩ ha ngaigua harĩa rĩu tũkũruta methali iria ciothe twarĩ nacio thukuru ati mshale kwa nguruwe ni mtamu kwa binadamu ni mchungu. Rĩu rĩrĩa kĩhoto nyingĩ gĩoka kĩoyo mwena ũyũ ũngĩ na andu aria aingi marauga atiriri nyumba ici tutiracienda no utari na nyumba gwao no utari kwao tigana na nyumba ici ambotie guturuta igoti riri riu riria kihoto kiaga guka gikomanire na uria thirikari irenda ningi gwatuika jaji ni matuika ki aungumania haha atia Paul. I think na no understand my learned friend thiini wa ruhonge ruria rwathondeka watho na tungi nake tucokie maitho na thutha nĩ twarĩ na mũnyama twetaga BBI. Na no mwite mũnyama. Is an animal, it's a no mũhiano. Igoti rĩkĩũratha. BBI haha. Igoti rĩkĩgeta rĩkĩũratha. Ũkĩgwa. Ũkĩgwa. Wagũire nĩ ũndũ wa kĩ? Simple things. Gatiba rĩ nĩ yugĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gũcenjia gatiba ino niyo mitaratara ĩrĩa wagĩrĩire gũbuata. Nĩ basic structure kana? Basic structure na maũndũ marĩa yarĩirie maũndũ maingĩ mũno. No rĩu ũngĩrora rĩ ũruti wĩra wa gatiba rĩ wĩ thĩinĩ wa gatiba. Teke tũkũrũnge njenga gũtuĩkaga kĩrĩa gĩatũmire igoti ona rĩte BBI rĩ ona ti hau nĩ tondũ wa ciũria ici amũrĩu maroria harĩ na mũndũ warĩ wa gũka kũnyabara magoti ĩyo yarĩ kau karĩ o hau nĩho ũhoro warĩ kagũrũ guoya thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩrĩirio tondũ ũngĩrora issue iria igoti rĩaheanire maumĩrĩra issue makĩria ya 7 nĩ raugaga ũrĩa ũkĩte igoti-inĩ nĩ approve kana ndana approve. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo na ndakena nĩ ũndũ wa my learned friend kuga igoti rĩkiuga president nĩ wahotete rĩ rĩaheanire kĩhoto. Na niĩ ndirarega president o ta mũndũ ũngĩ o wothe wĩna kĩhoto gĩa kwaria harĩa ũrona maũndũ nĩ marogoma no kwaria gwiki rĩ ũtarĩ ũtekuoya makinya ma watho marĩa magĩrĩire rĩ na ũtekũ involve andũ arĩa magĩrĩire kũrũnga ũhoro rĩ tũhota kwaga gũteithania. Kwaria nĩ kwega na kwaria ti gũtua cira. Cira ũtuagwo mũndũ arehe maũndũ marĩa maratũma ũgĩtue cira. Angĩkorwo igoti mũthĩ nĩ na igoti majaji makĩhĩtithio na makĩongererwo mbeca angĩkorwo na wakiri auga wega atĩ jaji agĩrĩire gũtua cira ti atĩ nĩ ũndũ hena mũndũ hena favor ara expect tondũ angĩkorwo igoti ũmũthĩ rĩgũtua cira nĩ ũndũ wa favor ĩrĩa rĩrenda kũhe mũndũ o wothe rĩ rũciũ arega kwehera rĩ rĩgatua cira rĩkĩenda gũ favor mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũguo akorwo igoti nĩ rĩrogoma hatirĩ mũndũ ũgirĩrĩirio kũriugĩrĩria. Ũrĩ thĩinĩ wa Society of Kenya? Yes. Na hĩndĩ mwerekeire. Teke tukurie kiuria ono teke tukurie kia to no tuguthie ciaca-inĩ hanini. Inyuĩ ta Law Society of Kenya rĩ mũrĩ mwakorwo thĩna na magoti? Eheria ia mũrĩu ĩ tondũ rĩu nĩ ateti. Inyuĩ ta arĩa mathũkũmaga mawakiri rĩ mũrĩ mwakorwo thĩna na magoti? Ona ti rita rĩmwe. Haya, mwanagĩa na thĩna rĩ nĩ mwaragia? Reke ngwĩre, mũrĩ mweka maandamano? Ta thaa ici rĩ, he mũthenya tũrarũrũnganĩte harĩ mĩtaratara ĩretwo ardhi sasa. Thaa ici rĩ, judiciary thaa ici rĩ, hena kĩndũ gĩtagwo sit down. Majaji, mawakiri na aruti wĩra a judiciary nĩ tũikaraga thĩ. Thaa ici nĩ gũikaragwo thĩ, makorania atĩrĩrĩ, yes, makorania atĩrĩrĩ, haha rĩ mũngĩenda hekĩkwo atĩa? O division ciothe nĩ gũikaragwo thĩ. Angĩkorwo hena ũndũ ũtarathiĩ na mbere wega, andũ arĩa tũcagũrĩte nĩo moragia kĩũria na ũndũ ũcio ũgathondekwo. Ũguo ti kuga tũtiaranagĩria. No mũrĩ mwandamana? Ĩ tondũ rĩrĩ mwandamana tu tondũ kwĩna mũndũ ũtarĩ learned friend ũraria ũhoro wĩgiĩ learned friends? Aca, reke ngwĩciria kwĩna ũndũ mũgima inyuĩ ta mawakiri mũrĩ mworia ciũria, tondũ ta rĩu inyuĩ nĩ mũrĩ karũhonge mũkoragwo nakuo atĩ ũngĩhĩtĩria kwĩna ĩtagwo complaints kĩ? Complaints Commission ya LSK. Na no mawakiri o ta inyuĩ? Ĩĩ, na arĩa mathiaga gũ-complain rĩ matwaragwo no mawakiri, na arĩa marathiĩ gũteterwo rĩ matetagĩrwo no mawakiri. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, mbũri ĩgatwarwo igoti-inĩ rĩa hiti, we niĩ client ta Nderitu no ahĩtĩria ta wakiri Njenga, no ona ndarakara nĩ itua rĩaku rĩ ũkũndwara kũrĩ yo Complaints Commission ĩrĩ ona mawakiri. Reke njuge kĩrĩa gĩtũmaga hena maũndũ maingĩ mũno mekĩkaga magatũma system ĩrute wĩra, na kĩndũ kĩrĩa na wakiri nĩ agwetire, akorwo hena dialogue, kwaria nĩ one of the avenue ya kũrehe ũndũ in the public, tondũ angĩkorwo hena thĩna wa ũruti wa wĩra, nĩ tuonaga atongoria arĩa tũcagũrĩte thĩinĩ wa LSK magĩikara thĩ na president, magaikara thĩ na judiciary, na magaikara thĩ na andũ arĩa angĩ. Ta rĩu rĩ, ũndũ ũmwe rĩ, he nĩ gũkoretwo na thĩna awakiri arĩa maroka rĩ magakoragwo matirĩ na mentorship njega kana matirĩ na andũ a kũmanyita moko. Atongoria arĩa a LSK mekaga atĩa? Maunanagĩra njũng'wa na mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice na honge iria ingĩ cia thirikari, magakorwo na forum ya mentorship. Rĩu no nĩ to nginya tũrũrũngane tuge atĩ mawakiri arĩa maradimitwo rĩ matirĩ na wĩra, no rĩu rĩ solution nĩ kĩ? Akorwo harĩa hena avenue ya kũmateithia, ĩyo nĩyo avenue ĩrĩa ĩngĩhũthĩka, na that is the call. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũtirarega no gũkorwo kwĩna majaji maungumanĩtie, tũtirarega kwĩna mawakiri maunguma, tondũ ona mawakiri nĩ matwaragwo igoti-inĩ maungumania, no tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ nĩ aungumania rĩ, gatiba ĩno tweheire rĩ ĩtũtongorie rĩ, reke ĩtũtongorie. Kwanĩrĩra nĩ kwega, no nĩyo njĩra ĩmwe. Kuoya ikinya rĩ nĩkuo kwega mũno, na nĩyo njĩra ya kerĩ. Na ikinya ũroya atĩa? Mĩtaratara ĩrĩa ĩthondeketwo kĩwatho kuoya ikinya. Mũndũ o wothe nĩ agĩrĩire kwanĩrĩra harĩa ũrona hena gatithio ũkanĩrĩra, harĩa ũrotha hena gathĩna ũkanĩrĩra, na wona kwanĩrĩrwo onawe ũreka ũru ũguo nĩ ũgũtiga, na warega gũtiga ikinya rĩoywo rĩ nĩ ũkweherio wĩra. No rĩu tũngĩanĩrĩra tũtekuoya makinya marĩa twagĩrĩire kuoya kĩwatho rĩ, ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, tũranĩrĩra, twarĩkia kwanĩrĩra rĩ tũkaiga mawatho kando, tũkauga reke cionane. Kwanĩrĩra nĩ kwega, na ona mbunge nĩ managĩrĩra, na ũcio nĩguo wĩra wao. Hĩndĩ ĩrĩa igoti, tondũ mbunge mangĩona igoti rĩtireka wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, megũthondeka watho makaugaga ũũ nĩguo tũrenda. Angĩkorwo ambunge na mena hinya mone gũtirĩ na mũndũ ũranyabara judiciary ũrĩa magĩrĩire gwĩka rĩ, niĩ nawe no twanĩrĩre, no ti kwanĩrĩra mekwanĩrĩra, megũikara thĩ mathondeke watho, wahĩtũkio ũtuĩke watho, watho ũcio nĩ ũkũhũthĩka nginya nĩ ajaji arĩa. Ũguo kwanĩrĩra na gũikara thĩ, macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩtũteithia ta Kenya. Na o toguo wakiri augire, ngwĩciria hĩndĩ ĩrĩa tũraranĩria rĩ, nĩ tũrarehe kĩndũ gĩtagwo conversation. Tũreyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo haha hahana ũũ na haha hahana ũũ rĩ, ĩ hangĩ hana ũũ kũngĩthiĩ atĩa? Na kwaranĩria ti gũtua cira, no hĩndĩ akorwo no metĩkĩre kwaranĩria na mahũthĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩho. Tondũ ona mbunge ĩgĩthondeka watho rĩ, hena mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire gũbuata ĩgĩthondeka watho. Hena first reading, second reading, third reading, committee stage. Mangiuga atĩrĩrĩ, watho ũyũ nĩ very urgent, ũkũrũga hatua icio ciothe ume haha ũtuĩkĩte watho. Nĩ mathondeka watho na nĩ magĩrĩire gũthondeka watho, no nĩ mabuata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gũthondeka watho? Aca. Na nĩkĩo mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo ho, o ũndũ nĩ ũrĩ process yaguo, na angĩkorwo andũ no makorwo metĩkĩre gũbuata process, no wonage mũndũ nĩ athiĩ gĩthurano nĩ ahotwo, no tondũ process nĩ tũ ciĩ streamlined, hatirĩ mũndũ ũgũkorwo na thĩna. Akorwo no tũthondeke rũhongo rwa magoti, andũ arĩa maungumanĩtie rĩ, reke moerwo makinya na mabutwo wĩra. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ororoka kũingĩra rĩ, angĩkorwo ena ungumania ona ũrĩa ũngĩ ekirwo rĩ, nĩ egwĩtĩkĩra gũbuata gacĩra kau. No nginya twĩtĩkĩre kwaranĩria, na kwaranĩria rĩ, ti kuga atĩ tũraranĩria tũtuĩke a kũruta wĩra we ũrĩa we ũrenda. Twaranĩrie tũrute wĩra kũringana na maũndũ marĩa mathondeketwo. Na ũmwe wa ũndũ ũrĩa tũthondeketwo rĩ, nĩ gatiba. Nĩ ũragweta mũno gatiba na njũĩ Njenga nĩenda Ndĩrenda tũikĩrie, mathaa nĩ mathiu mũno. Ngwenda gũkũhithia no tũgũkũrie tũmwaranagia mũno kahinda gatarĩ haraya. Tũtwĩre atĩrĩrĩ, itwari wagweta mũno gatiba, njĩra ma mũndũ mũici ngana kana indo cia mũingĩ ũrĩ wohwo mwĩkuo na majaji macio wagweta marĩ okuo. Tũgĩcoka ketũikĩrie ketũikĩrie. Niĩ ndũgamĩte ta mũciari wa karani na ta nyaciara wa Prita, ndĩna gĩkeno kuga atĩ maũndũ marĩa karani ekĩte, maũndũ macio nĩ mega. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Happy New Year from Top Care Lions Kenya. Na rĩu twĩna mũgũnda Joska Kangundo Road, Maima Bohol, tũgũtũrĩkĩirie to tũgacoka tũgakũirigĩra wega, thogora tũgatinangia nginya 395,000. Juja nakuo twĩna mũgũnda ũrĩ just a walking distance kuma Juja Farm Town. Thitima tũhandĩte mũgũnda-inĩ thĩiniĩ na maĩ nĩ 4. Thogora nĩ 1.2 million. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Ke tũingĩre hau hetagwo ha gũtiriha. He kĩũria njamba ya wĩra gũkoretwo akũhithia na ũrĩa oho twĩre atĩrĩrĩ, wĩra wa Attorney General nĩ kĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ? Wĩra wa Attorney General nĩ mũingĩ mũno. Tondũ ũngĩkorwo nĩ ũngĩrora andũ arĩa matetagĩra thirikari principally nĩ erĩ. Hena mũndũ ũgwĩtwo DPP, Office of the Public Prosecutor, na hena mũndũ ũgwĩtwo Attorney General. Andũ aya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eka kĩndũ gĩtagwo criminal offense, criminal offense ĩno nĩ maya nĩ maũndũ marĩa ta kũragana, kũiya, gwĩka ta corruption. Although rĩu corruption nĩ yongereirwo nginya ũhoro wa EACC. Mũndũ ũrĩa ũtetagĩra thirikari Nĩ mũndũ ũgwĩtwo DPP. Macira mothe ma civil, tondũ ũkoragwo na civil case na criminal case. Criminal case, mũndũ ũrĩa ũratetera thirikari nĩwe DPP. Civil cases thĩinĩ wa Kenya ciothe, civil cases against government nĩ irĩkũ? Nĩ iria honge cia thirikari nĩcio citwarĩtwo igoti-inĩ, aruti wĩra arĩa mararuta wĩra me capacity ya thirikari nĩo matwarĩtwo igoti-inĩ. Rĩu aya othe rĩ, marũgamagĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Attorney General, na Attorney General nĩ akoragwo na obici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩgetha angĩkorwo he cira watwarwo gĩthii na ministry ya thirikari nĩ ĩmwe ya andũ arĩa matwarĩtwo igoti-inĩ, mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ gũtetera thirikari nĩ Attorney General. Ũguo wĩra ũmwe wa Attorney General nĩ kũ defend the government. Wa kerĩ, he is the chief legal advisor wa thirikari. Chief legal advisor nĩ kuga atĩa? Maũndũ mothe ma kĩwatho, nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo na mũndũ ũrĩa ũrakũnyabarĩra ũrĩa ũrahũthĩra mbeca ciaku, mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo akĩ-advise thirikari maũndũ mothe makoniĩ watho nĩ Attorney General. Na Attorney General nĩ akoragwo na andũ angĩ akĩandĩkĩte wĩra, the attorneys, harĩ obici ya Attorney General. Ũguo wĩra wa Attorney General rĩ, kũrũgamĩrĩra thirikari na kũmĩ advice. Na nĩwona rĩu ũngĩrora ta na nĩ akoragwo e tũturwa-inĩ tũingĩ thĩinĩ wa Judicial Service Commission. Rĩu ũngĩyũria rĩ, wĩra wake nĩ kĩ? Wĩra wake nĩ kũrehe voice ya government harĩ appointing authority ya majaji, nĩgetha president angĩ akiuga atĩ nĩ gũthiĩ kũ approve kana kũ appoint, by already hena andũ mararehe voice ya government. Two, ũngĩrora ũruti Attorney General rĩ, harĩa harĩ JSC hena andũ erĩ, mũthuri na mũtumia, mapointĩtwo nĩ president na maka approve nĩ mbunge, onao nĩ mararehe voice. So wĩra wa Attorney General rĩ, nĩ tawe mũnene wa watho harĩ mwena wa thirikari, akamĩteithia thirikari. No thirikari nĩ honge ciothe cia thirikari, ministry cia thirikari. Thirikari nĩ the persons arĩa mara hold office. Nĩgetha ũngĩona ta rĩu ũngĩrora, ũngĩ compare thĩinĩ wa national government, twĩna ofici ya Attorney General. County government tũkoragwo na county attorney, nĩ tawe ũrarũgamĩrĩra county government iyo harĩ macira marĩa mothe ofici cia ya county government ĩngĩtwarwo igoti-inĩ. So harĩ ngucanio ĩno ya president na kũndũ gũgwĩtwo magoti rĩ, Attorney General agĩrĩirwo nĩ gũkĩra ha? Attorney General, na andũ no nyende andũ maelewe ũrĩa magoti maitũ marutaga wĩra. Igoti rĩrutaga wĩra rĩrĩa wathiĩ igoti-inĩ, na rĩtuaga cira kũringana na kĩrĩa gĩatwarwo igoti-inĩ. Ũguo ũhoro wa ũira? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa magoti marutaga wĩra, ona angĩkorwo igoti nĩ rĩakorwo kĩhũrwo na hatirĩ mũndũ ũtwarĩte cira igoti-inĩ, gũtirĩ na complainant, no rĩheanire direction ikinya rĩoywo, no rĩtingĩhota gũtuĩka nĩrĩo rĩrarehe wĩira. Igoti, kũringana na system, legal system cia Kenya, igoti rĩtuaga cira kũringana na kĩrĩa gĩatwarwo igoti-inĩ. Attorney General angĩ no advise president makinya marĩa agĩrĩire kuoya nĩ ũndũ wa kũdeal na conversation ĩrĩa ĩrenderea. Akorwo nĩ ũhoro ta wa hena jaji maungumanĩtie, the Attorney General ena mahinya ma ku advise president na honge ciothe cia thirikari kĩwatho rĩ, nĩ makinya marĩkũ magĩrĩire kuoywo. Ũguo rĩ, he is a principal advisor wa thirikari. Wa thirikari. Okay. Haya. Twerekeire gũtiriha, wakiri, na harĩ maũndũ maya mothe rĩ, we tũrakuonire ũkĩaria mbere ya nyũmba cia mohoro na kuga nĩ hĩndĩ ya Mũrang'a, na tondũ wĩ haha rĩ, taũra ndũkauge atĩ tũragwĩkĩra ciugo kanua. Nĩ wega mũno ihũra. Nĩ ũhoro wa ma, ta mũmbunge mũthure Gatanga constituency, Murang'a County, ithuĩ twatongoria Murang'a tũrĩkarire thĩ, tũroiga nĩ kahinda kega, ona ithuĩ ta Murang'a matukũ marĩa megũka no twĩrwo na ithuĩ gũtongoria bũrũri ũyũ. Na gĩtũmi gĩa tuge ũũ nĩ tondũ Article 148, 148 na katiba itũ riugaga deputy president athuragwo nĩ president magatuĩka running mate, na mandate ĩyo ĩthiaga mĩaka 5. Na tondu Mugathe Rigathi wa Gachagua ekena tamu imwe niwe wĩ gĩtĩ-inĩ na hi mahinda nĩ maragĩũka nĩgetha president agĩtwĩre running mate ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩgũka. Thabarĩ ya rũciũ waihũra mwĩna Njenga ĩbangagwo ũmũthĩ na yaciara mahatha yongithagia twerĩ. Mugathe Rigathi wa Gachagua nĩ njamba itũ, tũmĩtaga mwana wa Mau Mau, na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gwaka thirikari ĩno kuma rĩrĩa yarĩ. Na onake Mheshimiwa Ndindi Nyoro onake nĩ arutĩire wĩra thirikari ĩno na njĩra nene mũno, na nĩkĩo twĩ haha. Tũgakĩhana atĩa? Tũkahana atĩrĩrĩ, nĩ twĩna ciana cia mahatha tũhĩĩ twĩrĩ, Rigathi wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, na tondũ Rigathi akĩrĩ gĩtĩ-inĩ tamu ĩmwe rĩ, kai president under article 148 katangĩkĩrora Murang'a na ritho rĩa tha atũnenge deputy wĩtagwo Ndindi Nyoro, na kũhoya ti kũiya. Na wa kerĩ nĩ wega tũkarongoria maũndũ ma bũrũri ũyũ tondũ kwĩragwo kĩmenyi ũmwe ndatũraga, na wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. Na kwo ta andũ a Murang'a nĩ tũrehoya na rũgendo rũrũ rwa gũtongoria bũrũri, ta andũ a Murang'a nĩ mũĩ twaromberie tene o mbere o hĩndĩ ya wĩyathi, hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Kagia wa Mwaganu agĩgĩthiĩ ũguo mathi maima Kabengũria na president wa mbere Kenyatta 1 mambĩrĩria kũbaga thirikari agĩthinĩkanio. Nĩ mũĩ twena Matiba mũthenya ũrĩa ũngĩ nake heo hĩtwa o rĩrĩa atigia hanyene na marigũ nake aratuĩka wa kwakũra gĩtĩ kĩu. Nĩ mũĩ twena Mĩcuki na Kamotho, nĩ mũronire mũthenya ũrĩa ũngĩ ona mũndũ ũgwĩtwo ũyũ MP wa gwitũ warĩ wa gwitũ etagwo Peter Kenneth onake nĩ ageretie kĩa president gũkĩrema, ona Mwangi wa Iria nake nĩ ageretie gĩkĩrema. No kuga atĩrĩrĩ, ũtamerithĩtie rĩ ndatigaga kũhanda, na kũhoya ti kũiya. Na Murang'a nĩ mũĩ nĩkuo kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ wothe na kĩrĩma. Na njuge atĩ ũhoro ũyũ wa ũtongoria nĩ kũhoya nĩ kĩhoyagwo kahora hatarĩ na mbara, na no kũrongoria tũrarongoreria. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ muonete thĩinĩ wa Kiambu Kabete magatũhe president erĩ, nakuo kũrĩa gũgwĩtwo Nyĩrĩ magatũhe deputy president erĩ, Mwai wa Kibaki na Rigathi wa Gachagua. Macoka magatũhe president ũmwe. Na tondũ hihi twakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ Murang'a yagĩtuĩkire neti ya volleyball atĩ mũbira ũrĩa ũhũragwo nĩ Kiambu makaroria Nyĩrĩ, na macoki nayo Nyĩrĩ ĩgacokia Kiambu, nayo Kiambu ĩgacokia rĩngĩ mwena wa Nyĩrĩ. Na njuge determination ya andũ a Murang'a, nĩ mũĩ Murang'a ithuĩ tũrĩ andũ a biacara, tũrĩ arĩmi. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora ona bengi iria nene mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ cia andũ a Murang'a. Ũngĩrora ona nyũmba iria ndaihu mũno thĩinĩ wa Nairobi nĩ cia andũ a Murang'a. Na gũtirĩ kĩndũ gĩũkaga na kũheo nĩ kĩo kĩa andũ a Murang'a. Na mbendĩkie na ti gũthũra tũrathũra Rigathi wa Gachagua, nĩ mũthuri mũrata wakwa tani personally, tirĩ mbara nake, na wake nĩ mũthoni wakwa Madam Dorcas, mũtumia wake oimĩte harĩa ndũnyũ ya Chege kwa mũthuri wĩtagwo Ikino. Kuo nĩ mũthoni wakwa, indo ciake nĩ ndĩte ta mũthoni wakwa, na nĩ ũĩ kĩndũ gĩtagwo ngari ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoniwe, na koguo ciake ndingĩaria. No ngakiuga atĩrĩrĩ, no mũrakĩenda mwana wa Mahu Mahu acoke gĩthaka atĩrĩrĩ, no ngakiuga atĩrĩrĩ, yaciara mahathi nĩ ongithia tweri na ndarĩ handũ horu na deputy president mũhete gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, Na tũkaiga atĩ andũ Murang'a ona ithuĩ tũngĩhoka kamweke ka Ndindi nake atuĩke deputy rĩ mĩaka 5 rĩ makĩra kumwetha tondũ 32 rĩ o erĩ rĩ makebanga koguo ndarĩ mũtirĩ mũtũrekia gĩthaka othe nĩ aitũ othe nĩ aitũ. Constitution ya kĩama kĩanyu rĩ ĩrauga atĩa? Tondũ kwĩ cia mũhuhu irauga atĩrĩrĩ, mũkinyĩte handũ mũkauga principal nĩ ũmwe ũrĩa nĩwe president, na no mũkorwo mũthurĩte ona deputy principals angĩ ana kana atatũ. Gatiba ga kĩama kĩanyu kĩrauga atĩa, na kana nĩ mũgũkorwo mweherete thĩinĩ wa mawatho mũkiuga Ndĩndĩ ekĩrwo hau? Ah, ndigwĩciria hihi nĩ tumĩte thĩinĩ wa watho tondũ ndakwetera article 148 tondũ katiba nĩyo ĩrũngaga maũndũ mothe, na katiba itũ ya kĩama kĩa UDA ĩrongoreirio kũringana na katiba ya Kenya ũrĩa ĩhana, na article 148 ĩhete president ũrĩa ũrarũgama hinya wa kuorota deputy president. Ũguo nĩ kuga atĩa? Deputy president ti gĩtĩ gĩa gwetha, nĩ gĩtĩ gĩa kuorotwo. Ũkorotwo nũ? Ũkorotwo nĩ president. Na koguo rĩ ithuĩ tũra address president tũkamũria consider maũndũ marĩa mangĩ mothe, akĩrora maũndũ marĩa mangĩ mothe ma bũrũri, ona ndakariganĩrwo atĩ ona Murang'a twĩna mũtongoria wĩtagwo Ndindi Nyoro. Na ti atĩ mũndũ ũgĩtũriganĩra imetwo nĩ wĩra, aca, no tũraiga mũndũ athiĩ tamu ĩmwe tamu ĩyo ĩngĩ wa na ũrĩa wĩna bata mũno haha nĩ atĩrĩrĩ, katiba ĩno itũ nĩ ĩhete mũndũ rũtha rwa kwaria maũndũ ma bũrũri, na bũrũri ũyũ na bũrũri ũyũ ti wa mũndũ ũmwe, nĩ wa andũ othe, na kĩmenyi mũndũ atũraga. Na koguo tũkĩaria ũhoro wa bũrũri ta rĩu, for example, Kenya twĩna mũnyaka mũnene mũno makĩria. Nĩkĩ? Ũngĩrora America, America currently mararicaikwo atongoria na nĩ atongoria a mĩaka marorete mĩaka 80. Trump ta nĩ wona ũmũthĩ nĩ ahotana kũrĩa Iowa. Nake mũndũ gwĩtwo Biden nake nake no arenda no athuri acio amarora mũndũ gwĩtwo Trump nĩ ahotetwo nĩ Biden na rĩu nĩo macokete ndigi gĩũthi-inĩ. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, America mena kĩndũ gĩtagwo leadership deficiency, atĩ maracokera o andũ arĩa amwe. No Kenya twĩna kĩndũ gĩtagwo leadership surplus. No ũcio nĩ mũnyaka mũnene mũno twĩna ũcio mũnyaka mũnene twĩnaguo. Na wa mũico kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Ah, rika rĩu rĩa Ndindi Nyoro icio nĩo cio njaũ citũ. Ũtongoria ũyũ nĩ ũnengerwo anake na airĩtu arĩa mena mayũ, na no kũrongoria tũrarongoreria tondũ tũratugaga inyuĩ nĩ inyuĩ atongoria rũciũ, na ithuĩ na niĩ harĩa kũrĩa ndĩ this time around ngona rũciũ nĩ rũkinyu. Mũndũ wa mĩaka 34 in mĩaka 10 ĩgũka egũkorwo mũndũ wa mĩaka 44 athane o harĩa mũndũ gwĩtwo Obama athanĩire atuĩke tuĩka president. Na koguo rĩ nĩ wega ona to encourage andũ aya nini, andũ aya nini nĩgetha tondũ bũrũri ũyũ nĩ wao, nĩo nĩo tũkwenda kũnengera bũrũri ũyũ. Na nĩ njugire ona thabarĩ ya haraihu rĩ yambagĩrĩria tene. Na wa mũico rĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ĩkĩra ciugo, ruta ciugo thĩinĩ wa ngoro yaku ũciĩkĩre kanua no citamũke nĩgetha nake Ngai arathime. Ũrĩa ndĩrenda kuona atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ a gũkũ thĩ rĩ na andũ a Murang'a rĩ, kĩrĩa tũreka rĩ no kũrongoria tũrarongoreria na tũkahoya Ngai akinyanĩrie. Harĩ nĩguo tũthiĩ kũrĩ wakiri twerekere gũtirĩ harĩ mũrĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, ta rĩu reke ngũririkanie bũrũri wa Mũgĩkũyũ rĩ wĩna kaũntĩ 10. Ĩyo nĩ ũyũ. Nĩ njũĩ. Iyo nao mangiuga o mũndũ magĩe na mwana wao atuĩke running mate. Ũngĩ makauga atĩrĩrĩ, ĩhĩ, hena wenji na ũkũri, mũraga gũtindĩka Ndĩndĩ atuĩke president nĩkĩ 2027? Njuge niĩ cia njuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa twĩna kaunti Reke ngũrĩkĩrĩrie na tondũ wanyu ũkoragwo thĩinĩ wa director ya ithurano ĩtiguo kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ mũkiriĩtĩte Njenga itĩ 4, koguo atĩ nĩguo hihi mũhote kũ achieve kĩrĩa inyuĩ mũrenda ta mũrĩu na arĩa angĩ rĩ, mũrenda atĩ gũkorwo kwĩna andũ ana magatuĩka subjected harĩ gĩthurano kĩa delegates, nĩguo mũndũ ũrĩa atĩ ũgathurwo nĩ delegate rĩ aiyũkio nĩ president, atĩ ĩno nĩyo end game yanyu, haha nĩho mwerekeire. No kwĩgitia tu atĩ mũkĩhoya president. Kĩũria toria kĩũria njigue. Kĩũria nĩ kĩrĩkũ? Niĩ ndĩregwa kĩũria hau. Ũguo kĩrĩguo kũrĩ katiba itũ ya UDA rĩ ĩna party leader ũmwe na deputy party leader ana. Nĩ arĩkũ acio ana? Matirĩ maracagũrwo. No ũrĩa wĩho currently ndakĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua. No acio icio ingĩ. Koguo mũrenda ongererwo angĩ atatũ. Katiba itũ ĩna andũ ana, koguo ĩna itĩ ingĩ ithatũ. Itarĩ mũndũ, itarĩ mũndũ. Icio mũrenda kũihũria. Itarĩ mũndũ. Na koguo president kana party leader kana ta kĩama kĩna rũtha rwa gũkorwo rwĩna kĩndũ gĩtagwo deputy party leader ana. No hau ti ũhoro rĩ, ti ũhoro wa atĩ party leader, ũhoro wĩ rĩrĩ, no ũcagũraga deputy president. Deputy president rĩ okaga gĩtĩ na njĩra ĩrĩkũ? Hau no hihi mũtarĩ mũramenya. Naho ndagĩgũtheria ngakwĩra atĩrĩrĩ, wathurwo ta deputy president tamu ĩno rĩ, no age gũkana kuga atĩ tamu ĩyo ĩngĩ nĩ ũgakorwo ho. Ona mũndũ ũgwĩtwo Mudia Wori atuĩka deputy president wa Kibaki rĩ, tamu ĩno ĩngĩ rĩ tũire Kalonzo Musyoka. Ti hamwe? Na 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 na, na Kenya njĩra athikĩrĩria aitũ, Kenya ti monarchy. Ndĩrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩ ũra inherit kana ũra inherit kĩndũ gĩtagwo ũtongoria. Aca, Kenya gĩtĩ nĩ gwethwo gĩethagwo. Na koguo president agĩthuthuria tamu yake ya kerĩ rĩ, rĩciria rĩa deputy president wake rĩ no rĩgoka thĩinĩ wa mũtwe wake. Na hau nĩho tũrĩ tũkaiga atĩ agĩthuthuria rĩ ndakĩrore andũ a Murang'a na ritho rĩa tha. Wakiri, nĩ njũĩ mũthuri ti Mũrĩu nĩ arenda gũtũmĩra ciugo nyingĩ na no wega tondũ nĩ wakiri, nĩ arenda gũtũhĩngĩca, ndarenda gũcokia. No kũratuĩka atĩrĩrĩ, discussion ya deputy president ndĩarĩkire, it was deferred. Nĩ njũĩ no areke gũtwĩra ũguo. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, kweri achievement ya ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ rĩ ndũkuona to gwatũka makĩria. Na kwanja ta inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũnyuagĩra karĩa karĩ rita mwakĩte mũhurunjũko kwaga ũrũmwe wa Mũgĩkũyũ. Rĩrĩ ita rĩtarĩ ndundu rĩ rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Na ngwĩciria kuo ti wega gũkĩhĩka ruo ĩ. Tanya gake. Tondũ ona mĩaka ĩrĩ tũtininĩte wega. Woni wakwa nĩ atĩ although no wega gũgĩkorwo na matanya ĩ, no ndũgakĩreke matanya macio maku magĩkĩrũke mĩhaka ya kũruta wĩra nĩgetha matanya macio magĩkinyanĩre. O toguo wauga kaunti cia Mũgĩkũyũ nĩ 10 na ona tũtakikinyĩte nuthu ya mbere ĩrĩa tũrarĩma rĩ, nĩ twanjia kuga ũrĩa tũkũgayana twakinya mũico. Tũtigĩkinye mũico kwanza ĩ, twakinya hau mũico twarĩkia mbere rĩ, tũgĩikare thĩ tũgĩbange ũrĩa tũkuoya mbere ĩngĩ. Tondũ no twende kũrũga na kumbe ona tũtirorete mũtaro, ũriku wa mũtaro. Nĩ hĩndĩ tũraingĩra rũĩ na rũĩ nĩ rwariĩ, tũtirũingĩrĩte wega nĩgetha tũhote kũrũga. Korwo no tũkinye gatagatĩ ka rũĩ na tũkĩrũkie rĩ, hau no tũkĩhote kũrũga tũtarĩ na guoya. No rĩu twakĩanjia kũrũga ona tũtakinyĩte gatagatĩ rĩ, tũtirĩ sure atĩ ona nĩ tũgũkinya mũico wa rũĩ. Kiugo kĩa mũico tũgĩthiĩ gũtiria wakiri. Niĩ no kũmũcokeria ngatho na njokerie wakiri ngatho na ndingĩmũcokerie ngatho na ngeithie eroreri. Thirikari reke tuge o mũndũ nĩ arageria na nĩ agĩrĩire kũgeria o mwena wake, o mũndũ ahurie harĩa arokaga nĩgetha tũkĩone kana mũtũrĩre nĩ ũgũkĩhũtha. Ngeithie andũ a Karirikania Moro, family yakwa ĩ harĩa mũciĩ na andũ arĩa tũkĩrutithanagia wĩra nao. Asante. Wakiri. Hakwa no nyende kĩa mũthuri gĩa gũtiria. Thank you mũno. Hakwa no nyende wa mbere nyambe njĩre andũ a Gatanga Happy New Year. Mũtirĩgaine. Andũ a Gatanga Happy New Year. Gũtirĩgĩte Gatanga na ndimendithĩrĩria mwaka mwerũ mwega wĩna mbura na wĩna irio na wĩna ũtonga Na ngiuge nĩ ngwatungata ũrĩa tũbangĩte, na tũbangĩte maũndũ ma ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wa bursary tũkwambia kũheana mweri wa February, maĩ ma Ndaka-inĩ na maĩ ma Ithanga nĩ tũkũmahingũra mweri wena, barabara nĩ tũranyorokia, thitima nĩ tũbangĩte mĩbango yayo, na nĩ tũkũnyitĩrĩra matũra maitũ. Na koguo ndĩmacokerie o rĩngĩ ngatho nĩ kũhe kamweke gaka ndĩmatungate ta mũmbunge wao, na ngũmarutĩra wĩra ndahwo maĩ ciande. Na tondũ nĩ wahoera Ndĩndĩ gĩtĩ kĩa deputy rĩ, ũrahoya kĩrĩkũ kĩngĩ? Gĩtũ ta ũngĩrora deputy president ena gĩake, Ndĩndĩ ena kĩa budget, we ũkĩrĩ mũmbunge nĩ ũrakĩhoera Ndĩndĩ gĩtĩ, we hihi nĩ ũrahoya gĩtĩ hihi kĩa governor, hihi kĩa president, wĩna gĩtĩ kĩngĩ? Tiga gĩkĩ njikarĩire. Ũrahoya kĩngĩ? Tiga gĩkĩ njikarĩire kĩa mũmbunge wa Gatanga. Koguo kĩa mũmbunge nĩ gĩkũigaine? Gĩkĩ kĩa mũmbunge atĩrĩrĩ, o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Santi, tikuongerera kana tũrutarute. Tumona wakiri Edward Muriu, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Gatanga, na kũu nĩkuo Germany oimĩte. Ĩni, nĩmamũgeithie mũno. Na tumona wakiri Faũrũ Macharia kuma kũrĩa mwena wa auga gwĩtagwo Moro. Nĩ Moro. No he gatũra kangĩ karirikania Kuresoi North. Kuresoi North. Waine tũgũkorwo na Professor Ngugi Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6, na ndũkĩrĩgĩte kũgeithia Professor. Isaiah 41:4, nũ ũbangĩte na agatũma maũndũ maya matuĩke? Nũ ũbangaga ũrĩa maũndũ marũmanagĩrĩra kuma o kĩambĩrĩria? Niĩ Mwathani, o niĩ Mwathani ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria na ũgakorwo kuo mũthia-inĩ. Asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Nĩ tũgũcoka tũkorwo tũgĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũgakena mũno mũno mũno. Asanti sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Wakiri, ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ hamwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No tũkũmwĩta rĩngĩ na tũingaingĩre mũno mũno makĩria ona rĩu ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri ũyũ. Tũkĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Kate. Kate, geithĩka. Ndageithĩka mũno Mike. Kate, tene tene mũno rĩrĩa hiti ciaragia, hiti na mũndũ nĩ meranire, hiti ĩkĩra mũndũ rĩu we nĩ tũhingũre mbucĩrĩ, we ũgathĩnja ng'ombe ũgatũrehera, niĩ na niĩ ngakorwo ndĩ nĩ niĩ ndĩramanage mbucĩrĩ ĩyo. Na hiti yareherwo ng'ombe, hiti ĩkĩandĩka ngui nĩyo yathimaga, so hiti nĩyo yarengaga, ĩkanengera ngui ĩthime, ĩkanengera nyau yohe. Ũgwĩtĩtie kiro 2 ũkainũka mũciĩ na kuota akanuthu nĩwe wĩkuo. Thank you mũno Mike na Nderitu mwĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Nĩ ndereti o mwakorwo nayo ya wĩyathi wa magoti, na mwena mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩkũrehera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ marĩa marahanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ ma thaa 5, rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ya Samburu nĩ rwarĩire kĩgomano gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũnina haranio iria ciumagĩra gatagatĩ ka athuri na atumia matũũra-inĩ ma Baragoi. Rũhonge rwa thibitarĩ wa Baragoi rũrĩa rwamũkagĩra riboti cirugĩte nĩ rũkoretwo rũkĩandĩkithia macira matanyihĩire 3 o kiumia ma haranio ici. We normally get allowed 3 to 7 cases of SGBV, but we have other forms of GBV like physical, but we normally give intervention. We also do the we do the response team at the office level. We also go to the community for sensitization so that people can know their right. Utamaduni ndio unasababisha mambo mengi, watoto wadhulumiwe, mambo haya yatendeke, lakini kama kanisa kupitia elimu ambayo tunapokea kama vile tumekuja kupata kwa Red Cross, hayo hiyo elimu ambayo tunaipata tunaenda kule mashinani, tunaelimisha wananchi na pia jamii ya kanisa waweze kuweza kuembrace mambo ya kidini na kuacha yale mambo ambayo yanaleta dhuluma katika jamii. So we are aiming to create awareness in the community involving different stakeholders, the legal structure, the court users committee, the religious leaders. Na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ, timu ya Senegal nĩ ĩrahotire timu ya Gambia na bao 3-0 ngucanio-inĩ ya AFCON ĩrĩa ĩrathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Charles Konani Bani bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Lamine Gamar arabungire bao 2 nake Papa Guye arabunga bao 1 na gũteithĩrĩria Senegal kwandĩkithia ũhotani wa mbere mbĩtĩka-inĩ cia AFCON. Senegal ĩtongoretie gĩkundi gĩa C na pointi 3 nayo Gambia nĩ ya mũico. Ngucanio-inĩ ĩngĩ, Algeria ĩraumire draw ya bao 1-1 na Angola, nayo Cameroon ĩrauma draw ya bao 1-1 na timu ya Guinea. And didn't he make that look easy? First touch to set himself, the second touch buried in. Lovely turn to Camara, and Camara finds the back of the net with an absolute beauty. Lovely goal, really was, and that's a double from this young man. And what a way to introduce yourself. Na riboti ya mbĩtĩka cia AFCON nĩyo tũgũkorwo tũkĩhinga nayo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ndikandikĩru nĩwona ciehanda thaa 7, koguo ndũgathiĩ haraya, tũcemanie ithaa rĩu. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Baya, tuanze kulipa gari sasa na gari ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Ligi yako usiforce issues. Mimi nchabikina na deku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Play responsibly. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Harĩ njanjo iria tũheaga mwana o hĩndĩ ĩyo aciarwo, harĩ njanjo twĩtaga ya BCG ĩrĩa mũndũ akoragwo arĩ na karema haha. Niĩ ndĩreciragia ũhoro witũ gũcokanwo, no rĩu nawe ũreciragia ũhoro wa kũndiga nginya ũgĩcaini maratathi. Ũgĩ nĩ ũrabatara